Eminence Dr. Bishop JJ Kumakore Priesthood Church is in the house. Headquarters ikoro Kahawa West. Kunyamudhuru kaba kumwaka maguta wega nigetha next week ndokamwage. Branches all over the country. He's Nyandarua 1. I'm Nyandarua 2 from Kaibaga. The one and only. The one and only son of Dorokadhi. The goat. The goat. The goat. Is in the studio. I tell you, Magesha part 55. Good morning and praise the Lord. Amen. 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 Baby top. Yes. You. Noka. Ni njugaga maundu mothe Ngai no akorege gukunengera no ndakana gutunye dental formula aikare uguo ndakana tuhuteri magego atirie magego macio mangi kogoro no uthio uguo kahiana mutha witu guoko tatamindo no kanua please ndukanahutio ukobatara ohoe ukiriraga ni kwagia nduma Stacy uge matikahutie ngoro matikahutie ngoro matikahutie magego matikahutie magego na nitwake na muno ni tondu ni woka asante last week ni twikirie mahiga na matiakinyire tukimahurunja tukiugiriria tona ru nigetha ati ru tuona ni ore turakarite twerire nginya mafansi mahure thimo mahunje na mahoe horo ciothe ni ukinyiire yes na ni hakwa mwene yes reke njuge ni ndimurekeire muno we mwena sweet master na Stacy na Tracy Tracy ni mudutire wera muru muno na ni ndimurekeire hamwe na thikiriria nyu tondu between ithana na nginya thaa kenda andu ni manjerekeire na njira nene muno ngiri guhoro urauma ku ngiro niwe ni ngikwenda kurekera ndekera ngikurekera tondu ri ndonire ndanjika mbara ri na muigai muti murarikania ri muigai kotha ni ndi amianjikite hindi igireire biu ri riu ngiona we ni uhitirwo muno iyo na handu hoguo ri tondu tobangaga guku impeach kindu Thursday na Friday Eribo no atongoretie mena Safinga Safinga ni aregire ari mwana wano Eribo na wa my sister na mundu gwitwo Jani Njagi Martin Waro Material ucuze wa cukari acio othe nio manjirite mundu ni nginya njuje manane wa gwitu makoga ni athii ni mundu ni athii mundu arugambire nawe hau yes kejuga noni noni thank you muno na nitwakena ni gukuona asante na njui Ngai ni akumenyereire na agakwenda muno ni ngoretwo ngikuona nginya ukihunjia kuria ugakiuga tuhoere bururi tuhoere kirima gitu tuhoere atongoria itu na ukarie na mwario mwega na tugagikena muno karibu sana na tuikare na thayo tukihurunjukite bururi wothe yes tuikare uguo na thayo yes na uria wira akire kwarute na uria utari agiethe etani uria wira ni ari kwarute uria utari ni ethe yes deitari ni gwetha njethaga ndona no wanjita ni woka enyumeria squad humeria mbere iganona karibu sana tukihora bururi nduri itheru niguo na tutire Kenya ngi handu no ino andu atongoria ni ingi mari kuo magekua yes na mekuo mari thie na ni magoka ngi na makue niguo ona ithi no tugathie no bururi uyu wi guku ugakunjwo ni Ngai enda I love that ati atongoria mari kuo magekua ni mari kuo magekua magekua yes ona ngi matingimenya meha bunge orona ri yes aria manjire guikara thio gutuikarite ri gutire wi muoyo niguo yes gutire mundu ari bunge ya Kenya ta wi muoyo ati ni wira atari ni tondu reo ikune kia mukanirie wira gugioka ngi nange matari ho ona aya ri no marithie na ithui ri tiri no nginya gacoka tiri niguo no bururi umenyererwo tondu kuna generation and generations that will come after us. True, yes. I love that. Thank you. Wow, karibu sana. Asante. Tuatigete entitlement, magesha entitlement. Na tenda wema uende zako. Yes. Na tuatigete twatindiko horo cio muno. Tondu wa matuko na marandwara ri. Ndingirithikana biu twakinyetie ha.
no ni twatigireire ati ona entitlement ni thia kwi mwana na nyina. Yes. Ni ho twatigireire. Hau niho twatigireire. Ati nginya muciari no akugeke. Na akora na akurume. Na kira twendaga gutara andu muno kana ona hau ona ndiwe ni kigatumire muthinike mwina sweet master haha. Kau akarira kaundu mungiuga. Ucio no ndo wako kibatara njuke. Tugaciari mena entitlement. Yo ni uguo tu. Na mutenderie. Thiini wa mutwe wa mundu ri uria Ngai anyitithanitie brain ya mundu. Yes. Niri maundu maingi muno. Psychologist magwa ni kwinya muchitako brain faculties. Yes. Na faculties ire ni nyingi pio. Such that in ona imwe athomi matire macimenya. Yes. Na menya me yakaigana study ya psychology eketwo. But it is said at some faculties are not known. Yes. Or rather they are not in the literature. Uguo ni kuga kwe maundu tutoi me mito-ini ya andu maundu tugwikira tugithomaga ona ithuĩ na kwenda kumenya mundu ucio koguo niki. Yes. Wa mbere o haria twambiriirie nawe. Yes. Tuiki tukambiriirie kiugo igeca. Twambiriirie kwe haria mageca makoraga mundu atia. Na mundu uyu no. Tugiuka niwe kado no guo hana ukorwo wi muiritu mwethaka mweru wa Nyandarua. Kado no guo there is you, the you who lives in this body. Yes. Koguo definition ira ihaha nino maundu maria meriragirio ni mundu na ngoro tima meriragirio ni mwiri. Yes. Na agekorwo ndungewini ngoro ndungewini bara in human, you cannot win in spirit. Wow. That one you should quote. Ate ogiremwo ni bara ya moko na ya kimwiri ireme you cannot win anything spiritually. Ona spiritually ni gohoto ni ngoma. No ginya hoto. That is choice. If you cannot win the battle in human, tituike uri huragwo no mundu enda uri rumagwo no mundu enda ate ndugeka kaundu ni mundu ona ndungithitara tukoga matigire Ngai ndamutigera Ngai. God is not yours. Yes. Ni bitu ithuothe ona ucio uratigera Ngai ona we uri wa Ngai ucio ona wake no wa Ngai. I love that. Na nduri hindu nginyita Ngai ta mucinga ati riu ngukurorereria Ngai mucinga ati God point ti gan God point korobosta mututa korobosta. If you cannot win to issue to nini. Yes. Issue ati twahitania nawe ndakore mutho ndiri murakaru na twatana muthuri uka maidia madamuka toikara the twaru yo yathira. If we cannot be able to win such a small war, you can never win anything spiritually. Wow. You That's powerful. Yeah, you cannot win. So the reason why it is it is constitutional. Article 160 of D. Are you with us? Yes. D. Are you with us? I am with you. My Lord. Barari. Kuringana na mwiri waku na mumbire waku ri ni hari mirwire ria Ngai ahea mundu otorehete nyamu. Yes. Thini wa you, the most you uria ndira horo wake ri ti mwiri uyu uria we akorwo guku. Apart from doing na tuga ati ngoro ni anduria ngoro ona mundu akinyita eno tio ino ngoro ni nyama irorutwo wona tukihura nayo na stage boiru ete anduririe ngoro tio. That's just a part of the body. Kiuri kega kia mwiri otaruri mbe otainiuru ngoro yo ni soul na muno thina wa mundu uri munene ukoragwo mutwe. Yes. Na nikyo Ngai ekirire mutwe iguru. And if you can look mutwe niguo kuite indo iria nyingi cia gugutuma kugie wa kiruba maitho maniuru kanua mugambo na kanua ke gaiki kene faculties ingi kene rurimi magego mato. Yes. Kwina hormone ithondekaga mata thini wa kanua kuri hormone itumaka kuruta maithori uigue mucamo umire riu no nje kuona mundu hana uigue. If you are not able to win with this part kuma ucoka na iguru tu hahando kihotana naho you are losing in everything. Wow. And that's why people hide weakness issue thini wa kuhonoka. Yes. Demuhonoku ndatigera Ngai na angi makauga makahingicania karaini gaceke keo na ndakugweteire hindi imwe getako foolishness na kindu gitako principles. Icio ni indo igire Ngai atuteithie in nearest future to study foolishness na principles. Yes. Ati ni the principle ndigicokeria mundu icio kuri urimo na nitukarora muno haha principles na foolishness iganetio ni karatathi na korwo ndu ingi marucaga opportunities magitua ni principled na ni urimo
ata ni ndingathie ne kuri yani na ni Bishop JJ ndingathie ko host hau ne ile tu acio ni the principal ciakwa ni urimo ni the principal ciakwa no ngirirwo mucie ndiguthi githomo kiu giake ndinekirwo poster-ini ona bacio yake ndiguthirwo ni aratangatha ari angi ni ndiriritwa ni ndangingweta ndinekirwo poster ya murage ndirari bana-ini yako igora nduka Naikuru acio marekiritwo ho ni mathie ni ndingithie taru ni ndikwagirwo ni guka tondu principal ciakwa ri ni kunyonagia ndiagirire tondu urathire na keki ngwiroreire na maya unyitite keki norahingururwo njira uhithukie nyamu iyo ndona njitira na by the way nekira kienyo giakwa tondu munene ndari kuya yake ni ndiraria kienyo gia keki yo ndirarora uguo ndiruga mundu uyu ni mundu muru ndirarora tu na kona niwe hindiki kona tatarwe gazoom kona niwe na niwe wina nyamu ndona nginya faina na nyamu ne ario na ndona ta nyamu ke guthira mwathani na nona ru kwagirwo njeke guka ngiru kona ni the principles no, you see how foolish one can be when you are saying ndari mathiko kwao na ndiaheirwo handu entitlement ndakinyite kwao thainya wakirumba kinyire kugithio irima-ini na akigeithania tagirirwo niwe mukui ithu tuma kuu twatinda kuno tutienaheo ona handu wakirumba tha icio kana nucio witagwo urimu foolishness tiri mutwa na ikarithio thi ni ndi ndathi githomo ngaikara haria mbere ngoka ngerio njehereite icio ni cia hunjia ngama cia hunjia ngirora gwongeriko ngaiko tanjitite biu no ni kigatumire ni ngui iria ndari nacio ni mukuhurika piu matietikagia mundu muhunjia ngicokia thutha kunene muno nenda security fortunately nindahunjagia session iyo kogo bishop host okari anereire ritwa umuthi turari ne ndo ndari pastor JJ Gitahi andu aria magoka makiona mundu uria matindikire niwe orokari aima mukuru so sometimes kwi maundu ungekua magutue kindu kiuru we are still in the entitlement. So the entitlement, ya thini wa mutwe waku, it weakens some faculties of your brain that will affect the whole system of you, and not to ke mudu muru, not to ke mudu raigwa magitwo wa makoro, ni ari mamudi, ni ari mwiteo, uigere karathi-ini kau koru muno, na karathi kau ni kahingagiriria mirango ya mundu, na ni kahingagiriria muno. Very many opportunities are lost. Ni undu wa that kind of pride. Ate ginya ka pride kau ate ndongirwa todo we principal ndungicokia we we principal di ona mundu angioka nguo itaru koi wa dada me mutugo wa arara gwaku arakuwa nguo ta Jackie wa warĩire acokagia ni acokie no nginya acokie ati ndikomuria ati ndamutigira Ngai asa ni acokie ucio ni urimo Ngai ucio ni angikumuguririre yake yakoro fiu na Ngai angitigira mundu no anyita so that problem yaciarika thiini wa mundu wothe ri ona muciari athukaga kuu ndakugwetera athuka kuu gwitagwo mutwe ri handu ha kindu ndirera kuu ta gite kirauma wega din kana ni wamenya meaning ya kuga a hungry man is an angry man mundu muhutu ni mucongi na huna gathakara it does not really mean ngaragu ya irio tu aca oikoro thini waku kwina deficit ya maundu maingi ginya uru uiru bitterness denial by the kwanza that word denial gutuika stages ine icio ri guku ni kurwaraga you are not a free man na gutiri kindu nyonete kia bata tagukora free free, you are just free in your mind you may not be having money but your mind is free ugathakara otherwise kuhuthio na kuintimidate twanekwo na guthinikanio nigu njiraga cirika tondu ndiraga ndu kanitha-ini ni ndakorire ngui gite iguru kwa kanitha ingiekirie atia na ni bishop no ngui gite iguru ona ndenda Ngai anjoni kienda kunduta na ngui iyo tondu thutha ucio na robe ya ne akawes tichi wawa ne akina muthuri cokete nayo na ngioka na ngikara ka west atia ka west muthuri cokete
igoro ikiria nginya Bishop Mutheko haha angiakwira munungirire nungirirwo nginya ndamwitigirie. You know ndo mageni ukuru why this? Yes. Dauma haha ndathi Germany. Ndari na stopover hithuru. Nijikarite thiri ino. Gui. Era natea. Konungire kinungire bagi ciakwa nginya ikyo guo. Utrata ningi. Ndathi Germany. Tugathi kiwanja kimwe tuthikengere ino. Gui. Riu ngorete maita ma. Matatu. Ndio niki Ngai arenda kuruta naku. Joy horo no athira ino kanitha. Nginya mathapa hu iguru. Yako nungerire. Ni ndia nungerire kikongona giothe. Ona ndirenda githari. Ndaririkana. No ukenagirira. Yonete ruo. Haya ni anungerire mathabahu. Mwicho. Ndiretekia Ngai. Wa bishop kwa bishop service. Yari gitini tawe oguo riri. Gutikoraga mundu wa Ngai. Gutikoraga mundu wa Ngai. Kikimuria no muthuri mwega. Muthuri wa Ngai. Kikimuria no riu ngui. Muthuri ngui. No maginyete. Mathabahu. No gathakate no aririkana. Ngai. Riu ri. Maundu mangiri mari utunganaga maica-ini mamo ringi ukagweta tana kuhe your status or reception ndi muria ngwendaga iyo yo barera ndirira turwe na tutigirire ni yehera ati uria gwaikara sawa ni sawa niguo gwaikara ni sawa. And this is the way you handle mental illness. And I told you last time anybody or everybody ni prone wa murimo uyu true. Yes, everyone kwanza kihinda-ini giki ndireciria twi ithuothe kihinda-ini giki andu marakirakario ni tumaundu tunini tu. Riu ndona mwanake urakarite muno ati macerebu matirenda mahurwo mbica niki ni muthuri akoretwo anga MC naku kaundu kau ni kamurakaritie muno ati ndarenda macerebu ni maregete kuhurwo mbica ni mareteha muno awakirumba tonianga ni mareteha muno andu acio kaundu kani riu mbica ndwiria ni haki nduri statue anoko ndunamuona to nginya arenda kumurogithia you know ndecire ni twarwarire. We are all prone to mental health, mental illness. Riu ni kindu gia gukuonia ni twarwarire na ni turwarite na ni tuthiite na haria turorete ni horu muno. Tuguteithika atia? Tutiteithika na arua but we can have a long term. Tu haguteithika timi ore mo hatire. Imagine mundurume mugima kirakara ni mbica. Imagine mundu mukano arakare mundurume Ngai ni mundu maingi muno mangikurakaria mararakaria rume na ngwiraga tumaundu turia mundu aninagwo ni tuti maundu manene tundu tunini muno ona maria maconoraga mundu maundu manini muno. Riu uikaire hathi uikaire thi handu na thuri na ni gwakunja kana gaoka gakuria baba mami aroria kana ni ukuria mikoro kana thambie thaburia tondu ni uria mikoro wiki karakario nikia kiteo ndarakirire nayo ukona gutira ngona ni gitera the please position kwa ndiguthie cio iyo akawake sire dio niki aheto ukira nguitorire uyu mai nguita mai riu tigana ni wethi ukorore ngari cia Topazi ni thukuru ugathomithania kuthomithagio tereba Topazi kuria ruiro ndikiuma wakirubende kuhuria thimu ringi ni ona ni the principles ciakwa kera pesa neta ndatindiko muno riu nona tumaundu tuu tunini twiyakaga tunini taruo ati kotonya thini wa murimu ri ni kaundu kahana tari kindu kiiganagirirwo na mundu na ndora maroraga mari history ino ni mweri 4 metano ukinuma join watiga mweri 18 thaa 9:30 the same month ukinuma ngira 2022 mweri wa 8 turi uthoni kwa Joel Muchege okeraga tohoro mbica ugethi uthoni kwa wa my sister we wiki
ndwajetire mundu ena history ugethi birthday ya Stacy Tracy na kwale na hiki yani mundu ci history ria nayo agetua guthoma nete nyamura ronire athoma utuku no habatarani rude kwa njiru no githokioria correct nego kuigera uigiro na ngai angiguteithia yes muthoni witu kai kanyamu kau kabaku ka delete ngai kabuku kau we delete ni koru muno yes. So just if it happened it happened no gikatia taru ithenda kurire turi harume harume gikoni tu kurua na ti kugimara kugimara ni mundu wothe akirie miaka 10 kugimara ni mutwe ithu turi agimaru hakiri no kurua turuite na kahiu umuthi no urigireti dio ni ndigo ndaruire niki ndeithikaga atia no nyende ndagĩtarĩ ũcio ni anjokanie it just happened ona ndikaniria mukuru niho mabangeire ũguo mundu angĩnde moguo wothe niki ndamwĩkĩte aturetha wakiri mwega ripoti njari ĩno na nĩ ngatebo iltebo makona iltebo they want insurance if it happened there's nothing you can do akono no ateiro akono ahikirio no ahikirio akono there's nothing you can do about sawa don't allow your mind to be sick na nigetha ndugakinyirerwo kaundu kani warwaria ndu koni niki gya kurakaria niki gya gutura uguo niki gira gutura sawa so when we come back tonda na muthuri ro twera kwa bũrũri Yohana ngukwira kira gitumaga ona bare ge gatakati ka muciari na mwana in the brain you have something called symbiosis you write that down symbiosis nengucoka muciari na mwana muciari agatwika entitled over the child wow. And the whole thing will cover all muciari mwana murata dogo kila mtu wow turugeitha twena no ndagĩtarĩ ũcio no nginya thitu of course why ija leo we cannot allow kerenia na His Grace Bishop JJ na hari andũ aingĩ mũno mandĩka asante sana senator tago Senator Mrs Bishop Ekoria Topaz driving school thank you so much aratwĩka mũthĩ nĩ aruta wĩra mwega amwa gũitĩrĩrio rĩrĩ maĩ gati nĩ regire gũkĩra ucine biajite man has been poured yes karibu sana Bishop asante tucokererie harĩa he entitlement na tũgũthiĩ wega wĩta ndagĩtarĩ we uthomete psychology na maundu matiganite counseling aciari gugie na entitlement over the kids wameta symbiosis kana kaundu kakau right now tugutindeka mbere yo yothe yes wa mbere ne haria gwirire to be human yes or you win the battle in human so that you can win it spiritually yes no nginya wa mbere we we riria wakorire wi muiritu kana riria wakorire we wa kirumba wambire ki notice mami yes tondu mamu wa mundu niyo notagwo mbere ya papa na hane ho ndakurire horo wa nyondo ndukanagerie guthaka na nyondo muthakiro cio iritu amarathaka nacio kabori ngukuguru no ndukahutio nyondo nyamu iyo wira wayo ni gukumakia muno yes nigu utumaga mwana wothe muciare ne mundu muka kana muciare ne nyamu ona ya githaka akorome attached na nyamu iyo wow na nyamu yothe tongithagia ndiri bata na ciana wow na nikuigua mundu akiuga ni njui ihure nikuga ni warekereirio you are motherless fatherless friendless cancerless ogithia mwana gutire mundu wi iguru riaku koguo na andu aria mugani ndingienda mwana icio ni nyamu nikuhitia kunene muno tondu niginya kuonga gukuri gutumiga guthondeka ngai mondo ngageri ni kuingirio thini wa submission yes already you submit tondu mutumia kwa kuwete irio by the way nyondo ti cia kugemia githuri asa iyo ni food ya matiga guthaka na ti cia kugemia githuri kugu ugithi guthondeka wendo kugia kana riu at stage da kugia ni kuhitia muno tondu kiria areka nacio niki mbere itana thakwo nacio nginya ne ya nene ya aciana ici nene reke mundu abia ithakwo nacio ni twana aya nene riu mokage others acio no maneo ritalon
A sweet master. No man yo later on. But before mwana ucio nge. Kuo Ngai ni kuria ri. It brings first of the thing the communication itago ya human to human. Yes. Then wa kiongo kia mwana ri uyu wa guciarwo ri ni kuri na neurotic pattern iri ithia igikibangaga agithia atwikite mundu muthuri muthuri ni kugura aguraga ritwa baba you buy it wito baba na undu mwana guto mheshimiwa wito mheshimiwa girigire mheshimiwa ithatu tigara jesi ithano no gitu kwa guhoreira hatu mundu gikuria wenda gwitwo ritwa ri mheshimiwa ni guthii kugura ni kugura riguragwo baba ni kugura riguragwo you have no relationship na mwana ore atindaga na nyina o nyondo cia nyina ginya munungo ginya munungo wa nyina ginya gakomete ogwo ni karega kunyitwo na ni kabiribiri ni kaigua karu kabiribiri ri ndakubundithĩtie turega kunyitwo mumbere watu tukoragwo twi compliant kana defiant ruko kona kana compliant guti mundu tangikanyita ona hora na no negera mutumia thoko thure marigo na goka ka defiant kajagia fujo thibitari no ngekanengera mugeni riro kathukumaga no kahingeria mathukumo kinya mugeni ariuka kana yo mugeni kamuthugumira ni kohoya getereirwo mugeni kana gagakira kanitha nginya muhunjia rirugama kagambe kwana twi thauti take ni defiant mundu defiant ucio ona akura kahana uguo Ndocio nete moira no thinge kuonagia na ndiwe kana uyu undu umwe maundu ma ndirakwira ni ma mundu maya ti ma Ngai ma hatiri horo wa roho no kugijitite hunji ma ni ma mundu wakinya kuja githudu kene hunjagia mundu gutu Joshua Simon umwe pastor wa kanitha citu and a very good learned theology aratwirire thini wa maundu ma Ngai ni kuri kindu twagirwo kwamba kuika kando kuhonoka na Ngai na roho na Jesu Kristo turore kindu gitagwa mentology kiongo we ciragia atia and this reason why ginya Jesu amwene akinya handu akoria ruto mugaga ndiu ito no gukinumirira ri kana nyamukare ndathondeka mukari ari ona tutira save ri thamaki ndathondeka mukari acio ona gutiri kindu tuigaga mutu wa ndiu korwo nä metäkärio gå thiä na raini Bible ĩkĩandĩkaga omwe mangĩamũrire ũthondekaga thamaki angĩ wĩ wa mĩgate wa gucenjia nyamu wĩ mũgĩthaga nĩ ũrarumire mũkũyũ ũroma nĩ ũrĩ gĩta he mũndũ ũragetire wĩrĩga gwĩta Herode mbwe wĩ mũndũ mũũru no rĩu Petro akĩguthũka kũmwĩra we nĩwe mũrũ wa Ngai ũrĩ igũrũ mũno no mbi aũrire inyuĩ andũ kũu kwanyu maugaga ndĩũ makĩmwĩra bitu uko nĩwe Johana nĩwe Elija inyuĩ alikuwa nataka kuona hakiri cianyu rĩ nĩ ng'omanu nĩ mũĩ nĩkĩ tũreka na nĩkĩo tũkĩhikithania hiki niĩ hakwa especially nĩ njũrũge mũndũ are you aware of you about to do ndohithanirie njagwa njirũ Saturday ndarĩ chance njega mũno ya gũkũra examine wa akiri ndamũririe nĩ ũramenya nĩkĩ ũreka gĩthiko ngĩmara yes or no are you aware council yes are you aware are you with us ndĩramũtindĩkire mũno so even he mwana wa akiri ngwenda kumenya are you aware rĩu ngũkũnjĩra nda gwĩka ũhiki kĩu no ngũkũria mabiũ mwana witũ niĩ nĩ kĩbathi gwĩka niĩ kumania na rĩu harĩa tũranyihagia hwaĩ hathira nĩgetha kũrora na kũnyihia mĩario na bororo na bororo ciathira tutigane na thaa ici njoke nguoneka atĩ roneka na gũkũ keno borobira tutiganaga nawe coka kona ona nĩ uma ĩngĩbara igũrũ na rori igũrũ ngariuga mũndũ wĩna hinya ũrĩkũ rĩu kũhika nĩ kuga wauma haha straight home be a responsible wife responsible mother and all that now nĩ hangĩkorwo he haritũ mũno mũndũ ta rĩu gwĩciria atĩ ĩrĩ nĩ agũkũhikia I'm very sorry for that guy nĩ amũkĩre macakaya makwa nĩ amũkĩre macakaya makwa o tene tondũ condolences nĩ amũkĩre macakaya makwa nĩ haibuku ya kwandĩkwo kekiro nĩ raire oro hena ibuku nĩ nyandĩka I'm sorry mũndũ ũcio ndĩrandĩkĩra macakaya hau andĩke apology onyandĩkĩra now nĩ nĩkĩ kĩrĩa twanjuge ũguo because mutumia wĩyetheire na wokire kĩrani gwetha ndangĩhota gũthiĩ submit weterera kũreherwo brain yake nĩ yamenyerire gwetha koguo kũhikio mũndũ tawe harabatara mũndũ ũthiĩte thukuru agathomera gũtwara ngari manual na auto cierĩ hamwe
Akorwo ciothe no atwa akorwo no atware gakari kanini na kirori giki gya kugucio turera ciothe na no arime na itinga. You can see the difficulties. They don't come again. Did I go to the? We have very many able guys to drive those cars. Todo, how do you stop becoming? Kila mtu. Oyo yana shai. Kila mtu. No, my dear. Go ahead. There is a difference between driving and operating. When you are driving a car, you are driving. Yes. When you are excavator, you are operating. Operating. Yeah. Mutu miarfo ya kutidra cannot be driven. Yes. You can only be operated. No, ndo ndirateithia ni tondu makijuraga ha mundu ucio atia mundu ucio atia aria manjurite ngi America, Arizona ni mwaigua. You must prepare yourself. Yes. Not that mundu kwireherere kurini. Acoke tutina rikana thayo aruteku atereziro akaragwo gicungaga yatera kuikara cimairite muciĩ ũguo rĩu ko nĩatũrie oi Muigai oi no kabatanie rĩu ningĩ twathiĩ kũ itira no tũratereta ĩto tũragikinyũkia andũ nĩmagikinyũkie agana ngore ũcio nĩ ndacakaya nake nĩone magego ya ũngĩigĩra handũ kagakwĩne kana kenagwo oi mambo kwa ground ni tofauti. Ground ni tofauti. Uliasa James na Regina rĩu rĩ kila maundu maya mothe ngĩgũtũmaga ngũgwetere tũmaundu tũu rĩ nĩ tondũ ũndũ wothe ũkoragwo gũkũ it starts with relationship. Yes. Relationship niwe father wa attachment. Yes. Attachment niwe nyina wa entitlement. Nona hana tabiri. Idanyita. True. Yeah. Yes. Ya bagari relationship. Yes. Kana fellowship. Yes. Egadi gasiara. Attachment. Entitlement. Neoka entitlement. Yes. From entitlement is war. Bara. Na bara eno tumeganagia maita matatu. Abuse, physical. Then physical violence. Yes. Waigira nyumba ukajio na ciugo. Ndoro wahurwo. Yes. Na utiri kiugo tetako. That emotional abuse. Emotional violence. Yohana na arume kwa jama kiruma tumia maruma na kashigo njuru muno. Ginya body shaming. Na mutumia yaku. Ona ukoragwo na maguru meri mocoto. Riu. Niko tutenda gutwara nawe ni tondu uri munyono hana mu hau. Ni ciugo cio nduri muguthe. No ni ciugo guguturia muno. Ungituiria biuto wi muturie kana wi muhure ni muthurire. Undu uyu wakinya hari waumite ku wanjiririe fellowship kana handu mwatunganire either mukiria kana mukinywa kana mwe bashi kana matatu hinya ni toke muikarira na ikariro ucio na hindio mumite kangema ni thiguku kariro ucio kunyitwo go ikarire kuma kangema uikinya githoro wari muhiku ndoyo guo we na ndio ya famaina Ironino rira koimete mtoto kwa Nairobi furahi ukira ndumahikanirie ndio ira ni mundu ona reurirwo nderingo kamura ndurarerera mundu mai maya makiwe ona kigugu giki gia thutha kuria andu mera mici arehirwo ni mai muthuri arehirwo ni ruyu guo kuringia na nduthi ukihika you start the first day riria muonanire na mundu uria na riria mutunganire na mundu uyu nira kurira wega muno he kindu gitagwo the beginning of ending kiambiriria gya guthira ona ngirora taru ungitaukwa wega na kiambiriria gya guthira ri na tuthi mathiko-ini kuria kwandikagwo ng'ano mutugo uria turenda guthi tweheretie ati mutigaire aciarirwo ekire akihikania akibatithio agithoma ndwari kwanja riu ni hambiriria nguo turakinya gakua guku guothe kwiho ni gwaki tukikuo kwa githoma agithii ruraya akihikania ciana ithathatu akibatithio gugoka ndwari hau niho shaitani era riu wira hau kuma hau riu
moko-inĩ moru ndũrĩ salama rĩu hau Kehako maguta. kara hau etha mũbĩa kwa hake maĩ ma baraka etha batha wothe ndũkorie na waparĩci irĩkũ bata korwo nĩ batha mwĩre haka maĩ ma baraka ti kwega ndwari hau wĩigue ndwari nĩ mũthenya ũrĩa waingĩrire thibitarĩ ũkĩra ndagĩtarĩ ta ndora haha kanyamũ ke haha that was the last thing for you to hear kĩndũ kĩega na matũ maku tondũ arora ngwĩra ino ũrĩa ndĩrona gathundo gaka na nyende ũke rĩngĩ ũgerie ndawa icio coka ũke tũrore no njia karũgendo kajani wameria icio thutha wa wiki ũke akora hai ndinona hata hacenjia reke ngũtũme gwĩ surgeon nĩ rũgendo rĩu Kunyuo. Surgeon agathiĩ akunye agageke biopsy oka wona wetwo karumu kangĩ kando na atarani thibitarĩ tarĩ atarani na atimithia keki Akiama. Marenda atia. Iko kumbũrĩra ũrĩa barbaro tarĩ rauga kwĩra rĩ kwa kanyamũ gakuti wachie kũrĩa ndũkagĩa na ũru na mũndũ andũ aya nĩ ma Ngai ũngĩkaigua werwo ũguo ũngĩkaigua wetĩrwo atarani na hau okorwo na kĩndũ ũtigĩtie hũra thimũ ĩtagĩthae karaitha harĩa njĩra gũthiĩ na Kĩambu Sarubit ũrĩa ai kĩrai ngoko ta inya tĩri coke tĩri na nĩ karũgendo kanjirie wĩtwarĩte I have had most of people ona hĩndĩ ĩrĩa ngũthiĩte rĩu I am very friendly na KU fraternity and sometimes nĩ thiaga gwĩka research kuo nĩ thiaga gũcerera mũirĩtu ũyũ wĩtagwo Nyambura ũkoragwo mocarĩ no kwenda gũstudy maũndũ ma kũu I love being there nĩ kuuga mũndũ akĩkwĩra atĩ nona ngari ĩrĩa mwene erehire nayo apark aingĩra haha thĩinĩ casualty akua na no ndwararivire. That's the end of it. Something has started ending everything. You can start a relationship that will end all about you. You can start a habit. Ekurage. Kamutugo habit. Gakurage. So when we are talking about relationship, friendship, attachment, entitlement, tukathi abuse, tukathi either wakua na mkana muoraga na kana mwatigana. Either drogo yake hiko kana ya mũndũ na mũndũ is the same no tũhũrane haha no nume sweet master na akia nume twĩtane ciugo twauma hanje twĩna mbere kũrumana na thimũ tucoke twakinya mũciĩ twĩrane kĩ mũthuri wana ndumĩra ngũgũrĩre igĩrĩ kĩ rĩu tuonane kĩ mũthuri mwana na horo ona ndũkũmenya horo ci wathira rũme makoma hana ũguo no ĩkorwo nĩ mũtumia na mũtumia ũngĩ kana nĩ mũtumia na mũthuri ĩyo ĩninagwo nĩ thima moto gũtirĩ ciugo itetanagwo we hau nĩho nginya wĩragĩrwo kana kauga gatagatĩ gake na mbere yothe karakoretwo gathũka arakara ĩona mũno ũcio ti wakwa ndĩrenda gwĩkwo mĩcemanio kana ũkahikio nĩ mũndũ na wĩna ciana igĩrĩ ithatũ mũgaciara kamwe nĩ ciakinya inya ũgacoka ũkaheana mahũthĩro ndĩrenda tũrondete Dithemba gwĩkĩra ciana shopping ya nguo ũkĩra no twetanĩre full cancel bodi yothe korwo haha maitha maya ũngĩ othe kũu nĩ ta kwa ngoma rĩu nĩ ũrĩtagwo iminĩro pagatori rĩu nĩ gũturia mũtumia ũyũ I'm telling you, below the if belt. I take you through the symbiosis system, when I can tell you the very first thing, symbiosis. Kila mtu. Ginyanyamu. What happens in this? It's a Greek word that means together. Or to be together. Ado live together, or ado closely, na mara interact. Oigo nĩ harĩ na kũ-interact either kwa kĩwĩra kwa kĩbiacara kĩ-friend twĩ chama kĩ-mũciĩ kĩ-kĩhikanio kĩ-arũme na arũme twĩ biacara twĩkaga rĩu twĩ kĩama tũkona mawakiri aya ũrona twĩ kĩama kĩngĩ na ngĩ no igua rĩu ĩyo nĩ interaction. It goes in the class of symbiosis. If you want to study it. Now, relationship na njikaranio ĩno na mathithanio ĩno rĩ nĩgetha ĩgaciara kiugo attachment ĩgayanagio maita matandatũ. Kĩndũ kĩambagĩrĩria biũ gĩtagwo commensalism. That is commensio
commensualism. Yes. COMMEN is IA. Go commence kwajereria. Yes, commencing. Kana commencing re. It's where that relationship meanaga ni haria inywe mundu mwe wanyu tuge ni wena sweet master kana Stacy he umwe wanyu ogunekaga. Yes. Odogete kuguneka. And watch this. Riria gwakinyirira ati twi ndogo-ine no karathi ni karaka mbere ni kuga we no we huthikaga toingira matatu yo kuriha twangira kiravu kuriha twathi twathie handu ni we kuriha mundu mwe kana party mwe ya ndogo yo ri ni ra benefit no ciongi ni shuhirira not affected. There are two ti harmed. Ti harmed emotionally tondu kuhamwo no hamwo maita maingi kuhamwo no hamwo guthwo kiongo mutwe kana iteke no hamwo na guthecwo no hamwo na ona kana rape kana those kind of things but in this you are not harmed. Yes. Tondu no umenye kuhamwo no kuri emotional harming na ningiona taru tha ici ni turagikaya ni mihuko gugi ni togire na nikona na date nyingi ikirema tiguthura tumuthuire we love women tutina uru tondu ni maruta marathi magakira maruta na thimu nyingi i block by the way ni raini ni thimu nyingi cindikitwo kwa ngoma tondu o mwageithania na ini ni na itage kiari na stress oyo ndingitaga rito stress ni tutage kiari nake hena namba tukageri kumuhe muhere ngi uheanaga ya kanitha tondu riu ri akire thina ino waingira nteke koro kinyete ngara ngasi ya gwake tari thiru itage kikinya ngara ni athira gasi gasi ni athira ne cigana ona matetagia nyingi gwa dana eroka 23 na dena 19 tena 19 ndio kwa kwa goodwill uguna netia nyingi ena 19 and gasi nzo thitoma na tu uguna abere yohanino kona hawa no mundu understanding kona ntumwiri tumuru okay ogothi kuhora kona muikuru kwa githoro yu tana batau ku ino babe after how long? Unani babe na ntonyu umenya na mura go ina wakamema unani babe sasa. Hey babe. How are you babing me? Ena 1900. Hiyo dogeto mira mana yori ya gazi na atomanire. Ati niko na 19. Niko na 19. Niko na 19. Wakija mucie. Ndokira mundu mena nda kuonania ati ndukiri ho guo no ndugikia mana. Waikia matano. Kana ugikingi. Batindeka wanu. Ugithiana kuthigora turaingira gate uyu. Babe ulifika. Niki kama sijafika ufanye nini? Unataka kujua nimefika. Ndako ndina Kenya wiki atia. Wewe police. Wewe. Rato atumeda karebe. By the way kai gwikiti yogut. Ni ararire. Mari kamacia. Eke dararire. Ndio leko hiyohete. Commencing. That one commensalism ne kedo ati don't affect ucio no we ni wagunika. Yes. There is number 2. Yes. Etago mutualism. Yes. Mutualism ne tomaga monoyo noyo magunike. Both sides. And that is the relationship we should be going for. Wow, two-way traffic. Yes. Mutualism. Atenie nawe ne toraguno ne ndogo ino. Yes. No ngora ndehete okay. Ino ito ni ratuguna bisofu. Ni muno. No njoro akiruba guthoka thibitari ona itamenyete niki. Yabe ngoro ndiragwetha ndi ku. Yes. That is what we call mutualism. Wow. Tore waiguire ate bitu ni ahuruka ona ndakuonire wija ona tikonjori ate ake na ukorire nja na ndware na ihenya nduri ore wa majokete guturia thutha na video go ninyote no ikarire kundu ku ihinda-ini nimo na no waingirire nginya nyumba cia na thiini itoi maana na matanya mariku bedroom bedroom na dia na yenya
Ndore na ihenya. Nĩguo matinjaneti manegenaga atĩ ndũra na ihenya atĩ nĩ kumĩra ndĩroimĩra hĩndĩ ciothe atĩ njĩtagwo kumĩra. Kũngĩkorwo wa kumĩra ũngĩkorwo ũria mũrenda kũreta commencialism. Rĩu we wĩ mujuo. Mujuorism. Na mujuorism rĩ ona mũkũbatara ũthiĩ ũkĩroraga. Mujuorism ũrore kana nĩ ũkũmĩona in your relationships. Yes. Kana andũ arĩa mũkoragwo nao nĩ agũtindĩka tu na makagunĩka kana nĩ ũndũ tũngĩikara ithuĩ tũkagunĩka ithuĩ njĩka na njĩka. Yes. Mũndũ ngĩona skirt yaku nĩ tuĩkire nyororo ahumbũke ahumbĩre ũkĩra kunyagia andũ tarara nĩ gũteng'ũka kĩguũ gũtuĩki nginya gũteng'ũka ucio nagacoka agoka kũrĩ you know there are those people hypocrites higatheri njũru na no cikũrigicĩria na namba nene ya arĩa tũĩ muoyo thaa ici nĩ arĩa makoragwo thĩinĩ wa station iyo arĩa tũrirĩte nao for the longest time nĩ andũ commensalism mabaidike tũthiĩ kwĩ mutual number 2 number 2 na tũkũmĩcokerera rĩngĩ tũthiĩ number 3 ĩtagwo parasitism. Parasites rĩ na ngũcira haha nĩ tũkahatindĩka ona Sunday mini tũkagari Tuesday kũmenyera Sunday haya Tuesday it's okay wethekerera tu mujuorism nĩ ona kaire tu akana ũgũre kegathekerera tu ndahana gotawe nĩ anyũkwa mahanirio ndahana gotawe nĩ anyũkwa mahanirio akerera tu kana gaka ndahana gotawe amanyina magĩkũgera ngero nĩ anyina manjĩkirio arĩ mwanake mũrũngarũ ndiarĩ handũ ngiuma kaimbaga ũyũ rutĩirwo gũkũ parasitism parasites rĩ nĩ number 3 nĩ rĩ wĩra mũingĩ mũno tondũ kĩingĩra thĩinĩ wa andũ mena parasites rĩ hau no ingĩra kĩndũ gĩtagwo attachment. Yes. Tondũ parasites nĩ cia kũnyita na nĩ cia attach. Nĩ tũreragwo document yo attach newe ngĩ ona hũra mbini no ũtarũrire hau ĩkĩra nguru attachment nĩyo nĩ ngũha nĩ yaingĩra thĩinĩ waku. One, parasites no tuge ngũha na rĩtwa rĩngĩ nĩ ĩtagwo ngũkũma gwĩ thuya kwĩ ngũngũni tũmenyama tũingĩ we tũingĩra mwĩrĩ-inĩ na no tũgũthũnie we tondũ parasites nĩ harmful mũno harĩ relationship wengĩ. Ndori horo relationship tobĩrĩria nĩ ĩrambĩra commensalism tuoka emotionalism nĩwe noyo rĩu haha rĩu nĩwe wĩ mũthoni wa kĩrumba na ndũgũ ĩrĩa mwĩnayo mwĩna ndũgũ na parasite. Parasite can be your wife, parasite can be your mother, parasite can be your father, your sister, your brother in law, your what mũndũ etwe parasite in your life nekoragwo a parasite na parasite let me tell you ona mũngĩgeria kũmĩka atĩa ona ĩngĩhoerwo kwanja ndimagana mahoya tũhoeire ngũngũni ĩtia istradi we ngũngũni istradi tũhoya nginya kũfasti nginya gũita maguta gũtirĩ kũndũ ĩrathi ndĩngiuma kũu kũndũ ĩrahũna na ĩkarara na rĩu thĩna ũrĩa twarĩ buruburu no ũririkana hĩndĩ istradi kũrarĩ kwarĩ na ataki ĩyo nginya sonko arehaga nyamũ cia kũfogumation ũndũ ũcio wambĩtie hakuhĩ kuma Nyayo stadium nginya Kayore na rĩu nĩ ũndũ ngũngũni nĩ ĩrĩ thoni-rĩ gũtirĩ mũndũ ũrenda gwake nĩko kwĩnayo no gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ inyuĩ ũgeka efforts gwaku ũkafomugate ũkahũra ndawa gwaku igathira within a week igacoka to kwa neighbor ndanahũra icio nĩguo thĩna wa parasite. You may try to be so good but the people who surrounding you they make you bad. We no oraga nda cia gwaku ciothe no neighbor ndaneka ũguo koguo no irĩgũra hau no igũkora tama moraga marĩa njũragĩte nda in my life na ngacoka ngekora ningĩ ici rĩngĩ Kĩcira rĩu nĩ hinda rĩakwa rĩa kũhurũka rĩu ndĩhurũkĩte rĩu nĩ gũthiĩ ici ũkĩra kirete atĩ rĩu kũrathita gũkwagĩra ĩyo thirikari ũkĩra kirete gĩthurano ĩyo impeachment mĩaka mũgwanja rĩu ihu ndakũrĩa gũtirĩ kĩndũ mũndũ athũire thĩ ĩno
text ciothe no wandikire mundu rume no yakumwira niko na ball iyo no itumia kwi ndukaneke uguo kabona no tumite mundu kana witware na muno muno wethe mundu utume warikare yake tuma kigomo ta kigomo elda imagine hingurite thimu uguo na hindi wokira na ni iPhone na ni hindi wokira we kurora uguo kona babe attachment I got that. Niko na ball kamulia nini sijui juu hata ile siku nilitumia hata ndawa ni kama imeziluka deraro gada wale karinyamo kari kikiu kila siaro kikiu tare gwe dawa githengere kikiu tare gwe dawa githengere kagiro ona gia cioro ko vilike yamo oge wike undu Okay. Yurara dawa. Eni. Parasites. Yes. Niwe niki? Parasites re. Yes. Cikoragwo ikiria kindu gitagwo prey. Kindu giethe. Prey ni tuga for example muruthi. Ni predator. Yes. Kiria riaga ni prey. Rapist ni predator. Mutumia urahuthika ni prey. Taru kwakwa ni kuri nguku. Nguku icio ni prey na ni predator. Ukaria. Tono rire ingiguthukira o imwe. Na guti mahoya. Na ni ria noru. Wambere gutunguha kana hana torathakara. Ndiramwirire last week. Don't dare. Tukende kona torathakara. Ni uguthira ini njoru. Ni kuona thina. That's how single mothers are made. In China. His evidence. That's how single mothers are made. For real. Yes. Ushamani na ile tumuli. Wetha kalithi hau ati nduri na gata. Thondeka kindu nduri weakness. Wi mukeni muno. Na kunyoroka uguo. Na no nginya rero uguo. Na no nginya rero uguo. Ni arume kwa jara mekutha ici. There's no fathers anymore. Oh, no fathers. The males. The work of the male is to mate. Reproduce. The work of male is to mate. Unless they become men, they'll be responsible. Men are responsible. Males are not. Nikio tuli wana ng'ombe inakana kana mwita papa. Dume ciothe. Ina nuko na ligitura dume mwana ya mbego ciothe itura. Na gacoke thomithie ciana icio ona matikaranĩria nĩ tukana na kũu rũĩ neno ndiramenya nĩ papa na ndio ici aya nĩ ake na dume ndiramenya dume ng'ombe maranywa maĩ nayo nĩ mwari no na rĩ ton predator ndingĩmenya ũyũ maranywa nake nĩ mwari ndingĩmenya nĩkĩo ũkũrathiĩ arume agathiũrũrũka ũguo ethĩka akaingĩra kĩrabu agakora nĩ mwari ũrendia akamuhoya kanamba akamenya nĩ mwari merumu tondu athiĩte kamutika kangĩma kĩgera nyaitũ gagĩtika kangĩ komothai ĩtika kairĩtu kangĩ na aroka gĩtika kairĩtu rĩu nĩ predator it's a prey kĩbeceko rĩu no acamani nginya na mwari na ndaramenya nĩ mwari nĩguo nĩguo ng'ombe ihana mbũri amenyera rumu ona kana ũhoro wĩ mũthiru magĩtoka akamwĩta handũ hena thuri ĩkĩroira mũirĩtu ũcio ndirona tarĩ ũrĩa wara wa kĩrumba ũkatĩra hau kamathobo karirikana maneko ngai ukarigwo Jesus ukarigwo ũngĩtherio na kĩ nĩ ũthiĩ kĩrĩma-inĩ ũngĩtherio na kĩ although ũndũ ũcio rĩu andũ nĩ marenda gũthima ũtuĩte mwega makiugaga atĩ hiti ĩkenda kũrĩa mwari yambaga kuga aranunga mbũri ndaigua wanunga mbũri ĩha ĩgũtakuiga mbũri nĩ mwana waku ũrenda hanungire mbũri kanĩ ũranunga ũguo njekwĩra mari ciero no ta nyũkwa hano nyũkwa nginya na thutha ĩyo nĩ hiti yanjia kũnunga mbũri ĩyo nĩ ĩkũrĩo ĩranungĩra atĩa mbũri ĩyo nĩwe wanunga ũguo nĩwe njetĩretha mbũri kũnene tugicokereria turagucokeria ngatho muno muthuri wetagwo Roja ni araguthikiriria muno Roja
Jaraiga, Bishop JJ hit the nail on top. Anybody thinking of marrying baby top must think twice. Na ne papa nyoro gogo. He was your mwaki. Yes. Muduri dai. How ne dai? Orora mono yaku negaito kana nyuro rumu. Parasitism. In parasitism re. Yes. Na ambe kukinyirie gethi cia Liz wa Jeremani. Liz wa Jeremani. Thank you so much Liz. Na watiri wa Kaibaga. Na aria maretia namba ya kanitha, tuhe namba ya kanitha 0700. Ithu ni twendaga gwetha maguta ma bishop. Atokenie tokaruta muhothi. 0700 65 icio ingĩ no kũnjĩra kaunyitirwo nĩ parasitism. ndakorwo ndera my friend haha ndahana kwa ũguo 65 95 54 0700 65 9554 9554. Stacy nĩ wandĩka. Stacy arakorora ta kamera kuma mwĩra nayo waiyathaga ũguo rĩu kumakara ona harĩa aroka ona ũrĩa atĩ wekirwo nĩ amanyina na ndagĩtarĩ ndohirwo na ndagĩtarĩ ndarĩ aroho. Parasitism. Parasite. Yes. Ingĩingĩra mũtumia-inĩ rĩ. Can I tell you something? Yes. Nĩ ũiguĩte haha umemerekeine waku mĩaka ĩrĩa ngũthikĩrĩirie ũkĩigua cases na ingĩ gathomwo maroho-inĩ nĩ andũ aitũ a maroho ona nĩ ngũcire mũthuri ũyũ gwĩtwo Sweet Master nĩ aiguĩte ndeto icio mũtumia ũhũragwo no nyarirwo biũ na agakirĩrĩria kũu na nĩ mũhũra ona ngakonja ona onania handũ aunirwo nĩ mũrũme na ndarĩ ora. Do you know what is that? Andũ mainterpretaga ũrĩa ngwĩrire principles na foolishness ikanyitithanio. Nĩ mũtumia ũcio koragwo kwĩ kĩ nĩ parasite. Parasite never go. Ndĩrenda gũthenga no ngĩthakathaka nayo nĩ kwĩyũraga. Nĩ mũtumia haha wĩtagwo Ruce ũcio etwo nĩ mũthuri we maraya eitire nĩkĩ ndarĩ andũ ao no ũtarĩ andũ ao ona nĩngire andũ aitũ ona thaa ici angĩcakĩndehe igũrũ tondũ rĩu thaa ici mũndũ aramũhũthũ kũra niĩ tondũ niĩ nguo ciakwa nĩ igĩrĩ ithatũ na cabi cia ngari na thimũ we na mbambagi nĩ ũndũ wa ciana na kĩ ũkũre niĩ gũkũrwo na nĩ ũguo rĩu na nĩ njũrire we no njae ũcoka tondũ wĩna ngari yaku niĩ ndĩ wothe rĩu ndirĩ kĩndũ gĩakwa gĩtige na nja ndio ũguo no mũtumia wewe na indo nyingĩ mũno cia gũkua why these people are living in a violent, quarrelsome relationship. Yes. You know this man is not good to me at all. Parasite. Because you are parasite. I tell you again, parasites never leave the prey. Matireiga ate gaida dete digano. Tukira tuhudere mento. Tuhudere hakiri. Tukira kwa gaire. That's another interpretation. Of which even that is a debate. Yes. That korina last week. Oro wa kuhikania Bible ni two-sided. Two-sided. Todo abere kuti horino wa ngai gutiri first lady. Tukoragwo na Mungu Baba gutiri Mungu Mama. Toi Mungu Baba Mungu Mwana. Hakuna Mungu Mama. Yeah. Kwa hiyo ni discussion dito muno dito na ko heka research nene. Yes. Niketa tumenye tukameka 2025 December. Tumenye haha ri. Yes. Bible ndĩtarĩirie nĩ gwetete gũtigana ti kwega tigatharia ĩgathiĩ kagweta atumia mathĩkagĩria athuri ao ũguo no modality ũrĩa mekũhikania nĩ mũndũ agatiga ithe na nyina ayane na mũkahatinero nĩ ha magacamania na ngĩkonoga ndwendo rĩ thoguo na nyũkwa makuiro agatiga ũguo nĩ kuga ndũngĩgĩtiga tondũ mũndũ wa ũgĩtiga. So nikenda kwa a debate. That's a debate. So kabarasi. Maundu matuka too much. The life ya spiritualized muno ri. Ado ni koguruka magurukaga. Egatuika toxic. Yeah, it will be toxic. Ona kuhonoka na gutuke toxic. Ona we don't know tuke toxic. True. Ati ndigithi handu tari ho, ndugithi handu ngani tari ho, uikaikarite thimu tu tatumia me mahuraga thimu nginya we kanitha. Tu kamuria ukaga thimu kamwe niki ni mwana uyu hire. So ndezima moto. Tukaitikia ati ariu. Ndaheri thima moto. Githe mwana kai butari mundu mugima we. Na nikindu mwamukahigagia ndemene mitwe miega. Mutumia ucigire gukuhurira me thibitari.
mwana yo ira mwire ona twiko kwa afya center twiko kwa afya roiro nende mwana araroro to afya center goko afya center roiro ne mwana hedaro araroro thimo kanitha ati no ko hujada hujia digio oka kirekia kihujia thake ndino kirora thimu ati ngori ya maita matano ndroya kweli ona taru ukiona mundu tane mutoma kabiu ne araigwa ngiaria na ndorete ne arahura riu no arahura riu twambe turugamie chujoe yayo karigo what's the problem for him for him ni kike vina nado neni akiri ajoka igawe na mweteo na mweteo dio yaga ni reke kumaki ni gikondo ndi marabata nawe igekuna hando ndigekwariria tigwona na gukubara urugie ndugame aso cio na wakanu akotio wajira hari ori njuke wicuguri ciaku nani ciakwa ona ni ndingikuhuria ati ona honi pipi te njoke rumiririe thimu ni we ndona kari ni gwethaga tio twahitũkana hau juja tibe niki wajuria ki why you stalking me unanifuata kwa nini ni we ndona ugukirite kunjetha kaune kega akoro nini ugwethaga rindu nginya njokerie mundu wa kabitha urokete nduberi tuhurwo mbica that is it you idol igogona ni riene ni ndigagwo muno na ni rimwe njigwa tiga oguo kemegode no najia kwendio kwa mweri yaji to dithate tu turathi kwa mweri kwa njia guikarwo ogora ciana kuithi tuherera guko ngere tutindikirwo muno ni andu mahana eribo ndothe kila mtu nio parasitism tino nginya ungena ngari yakwe rungi handu ri ndutiga kurugama rege nyititwo ni mikora ukurugama huru rithathi ogira ki ni umeko warugamie ki ureyuragithia tu kariga na moragitwo guo mahakire muhunjia oragino ndo akorugama thutha wa ngari amenya ya mundu kumbe na ici menayo nduthie urarugama thutha wa ngari yakwa niki we ngithii una ngari rungi handu no menye ni ya urathi gwika ati hau na no nginya he mundu mwa wawira ati o nginya ngari-ini twatwa riko twatwa kihondo hothe twatwa ungicoka rugamia ngari-ini wagira ki nene twatwa wagira ki niki urenda no karorera gicicio-ini uyu tokene tintendi ati na titetheire kametheini okumete guthi kumetha ucoke ume hagu kiuga ngai niki mathina kiri maingi thino mathina ni maingi na menya maro ni maingi no wonere ruo hau tiga gutinda ukinunganungira andu toa mapua yako kwa maisha ya watu. I love that. Datungana na kana ta harire ngari yo tirathia nayo ena gakari koru niki so what hado duka kuhaini uro nukunungira gunu ginyore kuihe kana rethire no ndapita kunukanukia watu ndio tikina hana sweet master kuri arethie is his own problem angithia ngore hando na angeithia uguo tondu hatokoro kiria nguthite gutega nake nokete athi gutega acoka oje kwaria muno ko arora ki aduano noho ona kemwe ona keno gynecology ni amaraga te Kenya ti njega acio ni agoroki guko ni kwega ni ndikiro kama handu akirumba ono ngithio gugucuthiririo gikore mwari guo na no gwingira ona thuri thaa ici haria tukinyite ukiona mwari guo ugaga maitu mathina maria tuonete riu githe ndonire kinya thirikari ikemu igai nyamu ya kiria OGW niyo ne kuga atia oh my god ni mathina maria onete ginya he oh my god where karikina where oh my god where mugai gacoro ketio ni menya haro riu ni nani jetere mahota kuhea ngai oi aya ndeke ngai masujadi gatigira ndane ya ngai ni mandayo nete ngai oi rekina oi yaraga thuri atiriri miaka ni kinyite especially tani kura wona ciana handu ha ciana ciure tene ni ni ciana iroraga riu thaicu ngikimaria mwanake ri tungane hana na mundu tumatembete ithe tu gutua ndunona na wihugure na guku ina ri ugiciarwo
Ĩrarĩ ũgĩtuo. Wagĩkaria maitho wao wajiarwo rĩ mũthuri. Ndweherere ũgĩtuo. Ndweherere ndorona. Yes. Ukiona mwana gwa gicogo thona wona na kamaroko ka gate-inĩ rĩ. We ndorona na kũu kĩenda. Ndũkũrũkena rũĩ. Ndũthiũgĩre ng'ombe. Ndũgĩre ng'ombe kana ũtuĩre. Ũkĩeherere nĩgetha rĩ. Nĩka entitlement. What is this? This attachment ikakutua parasite. Parasite. Let me expound more on parasites. Number 3. Igotiro ndo magika ona magihurwo. Parasites ona nemacaragia thayo muno hari predator. And in this case rĩ, kiu kirarĩo rĩ, the prey itself is not harmed. Asha. Ni harmed, by the way, it is not harmed. TD here, no ni hamirwo. Ni harmed ro kwitha kame kunyuagwo. Ni unyuirwo tufia twaku. We ndo ni uguthinirie muno. Utuku na muthenya, broti ciaku ni urirwo. Kurira. No aya anake matenda kuruta wira, menda nginya kuhika. Ini. Na goikara kwa mutumia no makinyandikagira hati ndimwe na mutumia mutari muhiku ati habe nogata. Stable, financial stable wakuma miaka 60 gamuria wewe na igana 27 ukarigwa tireni arenda kuruta shosho ya walk anda kumutwiti walking kana nikyo ada kuthomithia mukorojo no ari kare Brandon mundu wa Brandon ati na nikyo ndu gweka mutumia ucio for you kumuruta ku walk kana ku chiu. What course will you offer? What are you offering in your school of thought? Wala kumuruta kwa rokia magaga na kuruta. Ana kiona ugo kire kwa gathoni. Biblia kiugite wakadoka na guri nyoko guo. No cio nĩ nyũkwa. No tondũ na gĩkari ũthia nakĩo ũrokora nakĩo cio makomete nginya ekikoi gĩa gũkoma gĩtĩ-inĩ akĩona Arsenal ikinyĩti ngingo arorete Arsenal na Chelsea no ngene gwake mũthuri wako nĩ ahurũkire mbica ĩrĩa ĩigĩtwo mathiko portrait ĩ hau na mbica ĩkorwo ĩhũrĩtwo mũndũ direct ũguo o harĩa wathiĩ thia nawe wathiĩ harĩa ũkona akorora wathiĩ mwena ũkona akorora rĩu tũira ũroretwo nĩ mũtigairi ũũ gĩtĩ-inĩ kwa mũtigairi ana kimundu gitwa Kicheche ya Tanzania ndo ona tokirwa muthuri agukororire biu na thimu ene ora wathiriko ndo ona bica yo kinya boy ona yaruto ira ikoragwo wa bici na kamerora othio na mwena uyu thirikari ikororete ugu heitha na kuria ugite-ini arona Chelsea ethayo muno na kari aga clips ta mwana uya gambia kwa na ndakahikania tu nyina na Biblia nĩ mũgirĩtie nĩ ũru ũguo ona nyina agĩetereire gũtuo ine handũ mũndũ akinya kamisi tu gũtuo ũige kana kamũthoni gaku kangĩ rĩu kĩhĩgĩra gĩaku gĩtagwo Adrian ũngĩona Adrian na kana tarĩu ũngĩherwo nĩ mũndũ Adrian he mwana we nĩ ahirĩte ihu ithe ti kũgĩra biũ kana kau manĩkũ kagĩra no thicira aca nĩciare mũthoni nĩ rĩu nĩkĩ tondũ matukũ marĩa tũrorete generation ĩrĩa ĩroka ndĩkenda mũciĩ family is a dilapidated garment go ndarukangu mũno hatirĩ kĩndũ ta kĩu atĩ rĩu ndĩrenda kũhikania marenda gũthoma marenda degree gũthiĩ rũraya mamenye kũmbũkia ndege matuĩke kena magĩe mbeca na korwo nĩ megũciara nĩ methe mũndũ amũciarĩre maposte that is what there that's what is there ũngĩkaigua mũirĩtu ũrauga ũngĩkerwo nĩ mũndũ atĩ hĩ mwanake waku he kana hirĩte ihu teng'era mũno rĩu kangĩoneka ũkagĩire ndũgeterere cira tondũ marakwandĩkĩrwo methere atumia akũrũ arĩa mararia marenda akũrũ aya angĩ matirenda onao they are silent igũrũ nĩ ikiru mwena wao itu rĩa mwena ũcio nĩ ikiru na nĩkĩo ndĩrakwĩrire nĩ tũkũrũgama na thirikari ĩno marĩkio na mareka thaa ici nĩ tũkũrũgama nawe twĩkĩre motion wa kũnina kĩndũ gĩtagwo boarding cia airĩtu boarding cia boys let us have a mixed school that is the only way we can fight gayism na lesbianism nigetha rĩrĩ haha mũndũ aroka kũgĩra na sexual orientations ciake kana sexual knowledge na njia kwĩmenya sexual agĩa ihu hau ona ta kũgĩona no age no agethakirio nĩ kairĩtu ena mũthoma na tũirĩtu tarĩu ithuĩ tũraka twandĩkanagĩra tũirĩtu mũkanenganĩra rungu rwa metha you know you are mwana waku romantically you are growing kwĩna growth no anjia kũmenya kwendana no rĩu haha rĩ mwĩ boys na arĩa nĩ girls atheri mwĩrĩ wake ũkanjia kũhutio nĩa
Akianjia gucogothwo ri akahutio no another girl like her uyu nge another boy like him miakena ugicoka mucii nigetha wanjie kuriretine ire itura miakeno ena very risky very risky andu ana matukanio udrokina na idea yakwe koguo ti mundu mwega ni mundu agirwo gukirirwo biu na matukane macogothanire na kou arimu mekuo atarani mekuo discipline yekuo ahendo twathomaga no twathomaga no issue na mwiri tu gukura ndikwenda kuhika these 4 years ingikoma Kenya ni atumire umena certificate ya thukuru ya KCSE Miakena ni yako hire certificate ngiguturia miakena ni atumire menye biology miakena gitumutwike ona no the teachers college juga gomithio ni mangi mari kwa menya miake wena so that's why you are seeing aire tu no gutinda kumuhutiana feelings tataki ana feel too madem kwa mimi I feel anga too madem nini ujui nini aje ujui acio ni mundu ahingaga akororo oguo agakora to ni akihikire to no nginya akororo oguo karigo niki ureka akirite oguo na akora henda mo ciiko-ini cia kihiko titeko eko no na kiko henda to cia maundu mangi we ona mugunda no kurima na ngekwiregere ke ngwire no nguro uri kure no tondu yambite kuregera iguru ini tuiri kuicio akwenda to cia mathiko te ngendo aririte marari ndugu na nyina muno ngendo aririte ma na we gukwira wiro wicuguri ingi egatorogitha tikinya gukuria kana mwina moya wa pichori Mheshimiwa wa Korea Nyeri County ndamugeithika ngeithi ciake muno mundu etagwo Alex wa Jamii Pichori rais ni ndamuona ni arauga ati ni twamugweta na njira itari njega ona ke na ka parasite tonto kore atumia akoragwo kuragia ni uri wathi kwa Pichori ati rau twamugwetera ati iyo ni impeachment direct muiro rako mothe yauga no wari na mucio ni wa guko impeach we atumia atoroiga mathire cukuru makiruta mohoro maya riu ona acemania na muthuri akawira-ini gaka atera muri ati ni wiriga kuri executive kana hau kaigua muria ni we wa kirumba riu wa kirumba arokira Martin wa Janet ena bara nawe na nimgucie ne besha citito arauga ati uguo ndari horo waku wa kuhika status cia ku mundu wa gukuhikia uguo auga ati ndukinyite hau ati nda coverage exaggerating te ndukinyite thogora ku maheni ahikene ni wan maheni mamo haisi iguru muno Martin ni murio kajira wega muno baba mundu ucio no wamombateria muno no icio nä thå ciakwa ucio nä njå nä kå rä hwo na nä njå nä å rä hä te nä Samido na må cembe atä wenda ngä abondi ngui ya goro atä agoka na må ribe atirana mawikirira muno acio nä kå rä hwo na no agithie nä må thuri å gä two ndång'å wa DCI mekå DCI headquarters ona mageithie irångå wa DCI irångå wa DCI na wa Ndaro ona må rä ithia akoragwo kwa DCI okwe mageithika må no DCI yothe na nä å ru må no rä rä a matåmwo makå nyite metua matikå ona matingä kwä ra hithe thimå matua matikå by the way ta rä u tå ikaraga na guoya tå kä aria må ndå arario akä roraga ta rä u niä kanitha ndoraga guo ndä harä a mbere ingĩona må ndå wa ira hanini na thuti maheragwo irathimo benediction ndikoragwo kuu kabona kwa ni kuyo yo Monday batikuragira hakaba yo Monday Friday ni mwana guthi marima Monday ni sawa ukwe no tora igotire no Friday ora hiro iratu ni muiga ingekona cio nene no wetire nacio eta biru Togino ni akugeithia Togino thank you muno na mundu gitwo mumbi wa Kayore na kuri ni Itari aigu Kayore kamenya ni Itari na Menga Steve aingirire kirathi tene muno Menga Steve thank you na mundu gitwo Bishop Muthe ona mundu gitwo Elizabeth ni akugeithia asante sana Bishop Muthe ndi na bara nake ndigwithigithika ngeithi ciake na wina bara ni muhurire thimu na kuoya ni impunity ni agite ka impunity na ona nari agithie wiki ithatu kohe Bishop ajere impunity ajereria egege ojo muko ndina kana sweet master munyorothera wega nitugukunyorothera na dan Dr. Ken wa UK thank you Dr. Ken thank you na ni ajira maundu maria mwaririe makwa mothe Tuesday mwaririe maundu macio no no hari uma ngoima ona kamoko mitambo-ini muno kamoko gako Diani gakomoko ke mitambo-ini kamunya Ndarwa gaitu Salome wa Summit akinyire tene muno
Mucembe arauga ndimuhurire mucembe ni andu acio roiga araigua twiriera-ini tukitara thi ngima ati ndimuhurire ini ni impunity ndi kuligo ni kiurauga githe ndigakorire muthenya mudahunjirie muthuri hunjitie injiri uguo na ni ki ugicagi utaura gikona githwairi ati naye yona kana utaura gikauga nake Jona ina ndio akakwa tumbo ya fish ya samaki muthuri aigurukia ngari gicicio kindorogwa kinjiko to imagine kiuje mudorogwa ni kuhuthio kuru muno ati andanda tulekie we crusade openia hado to speaker to get to kaba to wahuja nitoka ba wa tumeta harainu wa hede yo Jona kakaba muthuri ucio akinjita ndathi hojuririe mwanake ni urite kimwira cadirite kichira rogu hana ri na wandora ri nie nawe no urani ndingai mangirora ngimura nini imagine thita ukahunjia ugekwo otacall handu hawe wike otacall ugekwo otacall kenengera bia kija thi muri ye horo ni ukumugia mwa cari handu mwikare muri kihinga ngari agithi ni ndeiguire ruo na ndiaga kuoya gathio ndamwirire ona kone ajurire kandi ndenda kuhonoka ingi akiugire ndikikati ari akoere doro kwa kana ni ndira ni ndingai nigutuhuthia njori akanjira ndimuhurire madina maguta matikite thi yothe surely na hatire kaundu ndireciria aranjira nje tigana reke tuthie he parasite ino reke tuthi kwi parasite ino ri ndakubundithia ati ndiri kindu kingimiruta haria yongaga no menye undu umwe kiria yongaga githia na mbere gutika week okay now when you see yourself now surrounded by people na haho nyitake kono okano utaka tuindo tutu ni ndiratunyita ino ogatukira ka page ni ya Sweet Master atiriri unyita have you uriru kono urigicirio ni arata aige you have too many friends wina kindu gya kuriyo you have a problem we kindu kirariyo gwaku and once ukona ni mora othe ukamenya nyamwiri aranyuo gotha kame ni athira nero watu na ihindi ndigaru gutire kindu ku ngai atohonokagie utana kinya parasite gukuraga ri ukamenya mbere tondu ngigite veterinary ona wite uria waraneti kama daktari waraneti no kuingatire na ndawa cia kuhura iume no ngiaga gwika guo and you see yourself every time you are surrounded by 550 people drinking on your bill, eating on your bill, muthenya uri ikaga kwaje mundu nabieta kwa mzee mugathe the goat at the salaf munene akwerote munene muheshimiwa hi madam ndio kwa jalo kumenya ndio bishop his grace your eminence na marito magi maigi ngoro ndirigathira ni orokwira ndo majitaga zebu niwe niki na bazu niwe ora to zebu niki tondu zebu ni ndegwa nona ngomba ile dale no kone kodera hau hau haikidinyi kiro na mundu itikiro gambirwa akwa zebu dale zebu ni ngombe iri wonaga ina iguku inene riu ri nyamu yo ndituragio ni mai maya tanu ni wanyu na hati maya ni mai ndanyuite na ites nikio ndire na noti ndirathoma ndire na mabuku na no turaria tondu mai mariu riu ginya athuri mai kinya handu makitua zebu iriria uzebu ugathira ginya acio manduire ginya haria mutunganaga parasite will never come again. Let me tell you, in the Bible it is well written then ibuku ria Danieli ati ekiroto-ini nionire muti munene no wari na itara cia nyoni na no wari na nyoni nyingi muno na gitina-ini kiaguo ri ni kwari na nyamu ciayo wite kiruru hagicoka ka mundu mutheru muno waumite na iguru akiuga temai muti ucio no muti ndo guthi gutemwo kiuga no gitina kiaguo mutikahutie na mugitiga hau kitiri-ini na mukiohe na nyororo muti uyu Biblia uga atirene no hamakagia muno muti warikia kugwa nyoni iria ciothe igithama
cigethama atia cigethama ciathi gwetha muti ungi cigicoka ng'amu iria cioga kiruru igethama ciathi kundu kungi. Don't be worried to see some guys who are your friend last year. They can't even see you. They cannot even see you today. True. Kiri orekaga tureka maybe no one notice ne kunyuo thakame iranyuo itanathira ogikira makiumira magethengera nange mundu angia matiui ona tumia cio maraigai mwana kwa nyumba ona imwana icio ikoragwo hikite na itumia itiui at the end of the day nyamu ino nyuaga thakame ni gathira mundu mwega ni uria wiyaga na akeguna ona kona gukiia ndana mundu yite nduka ya muru wa nyina na akahingura yake muru wa nyina aramuri okia ko njire witeithie ri ni thayo no tutegwa mundu akakiia akaige but we are just passing on ciko igeragwo na ingi riu ndigwa discussion ya kurua kwaga kurua na gucira kurua ni personal ito kurua ndungitumana ndigũkorwo kuo ngwenda kurua ndwarĩra ndwarĩre ucoke hakiruithio njokerie gũtirĩ kurua nĩ personal mũni aruire kũrĩa arenda rĩu kwenda kanitha ũrĩa kwenda mũciĩ ũrĩa kwenda ku kurua kwenda gwa thuri kwanza rĩu twaumire mĩtitũ ĩrĩa twageraga twĩciumĩri gũtirĩ rĩu nĩ buroti rĩu nĩ ũndũ ũrĩa mwega okorwo nĩ buroti ici cia gũkĩringania no kanyũmba kamwe mũgayanagie rumu na gicukari nĩ ũndũ wa ũndũire mwe kana thoni cia mũndũ wa rua na nyina rĩ atumagwo gwa cũwe mũndũ mũndũ tarĩ andũ ao icio ti ndeto cia kũgucania atĩ gathuri na kanitha ithomagwo ha mohoro-inĩ bana icio ti news kurua kwanja nĩ medical. It's medical. Icio nĩ ra ndagĩtarĩ na ti ndagĩtarĩ othe surgery surgeon mũndũ ũyũ gwĩka major na minor surgery ucio nĩ ra wa ndagĩtarĩ ti mũthuri kana mũhunjia aca ũrĩa wĩna mwana ũngĩrua ruithia ona ucio nĩtakĩrĩ tũrabatara mahoya Tiri Ngai twakuhoya uyu arue na arue wega ku ini mambo ya daktari na masomo uyu uthi urue uinuke uheo hakite kirira andu riu ira icio cia micii ni cianyihire tondu wa mbere ri gutiri mathingira mathuri ugu ikaraga nyumba ni possible ginya murugu kuhikaniria gwaku ona ikigwa makiaria morio ya gwake no rumutu mukawa morio na nyina mathainiro mahitukanaga hau ni uyu agithikurugira murume na konge kiruga kana ona irugagwo ni umwe bado kwina atumia eri na muthuri ari okuo riu thina ukagira thuri makoro matere na freedom njega mukawa murugwe ku tondu no nunge mburi anytime no igwa anunga mburi ndagika imwe itirira ukamwe ngetugithi na mbere na gucanjamuka ni ngatho ona wewe kuria mitambo-ini ya online Kameme FM official fan page on Facebook. Thank you Kameme gakwa gikoro gaticokereirie abo hara hare guku online koko nĩria gũka na tũtigĩtie ndagĩka cigana ona nĩ gũtiri atũrathi gũtiri ha tũcokererie Bishop JJ. Thank you baby top. Yes ngũkũrega parasites no tuma number 3 no tũregeire tondu wa time ri tũregere number 3 tũtigie the other 3 yes nĩ ũndũ wa gũkorwo ikinyua kana igĩaka itara cio mũtĩ-inĩ ri watemwo tuona nyamũ nĩcio mboka so when you find yourself alone ukamenya he muti uratemirwo nyoni cirararaga na handu maugenagia muno ate githuke mundu cio mutheru aumite iguru ni ugire githuke mutigakure ate na kianungire no muruka wa mai no gikathunduka ringi so the issue is muruthi muhunu no retweria animal journal-ini no na ugitembera haha muruthi pio we muhunu no ikuria siba honu ugu oye njuru very ferocious but a honu onaki you will walk on anoi ukomitiga hau ikororete tari ona yo terenda muhurwo bica ona renda gopus para photo no muruthi we muhutu gutiru ndungikuhonokia tiga Ngai uria we iguru na maguru maku so most of the times tucamanagia na hungry predators mundu rinde arenda gukuhuthira kana gukuhuthira uru muhutu tariu arume ni tuhuthiraga uru muno rimwe tondu rahuthirwo ki mwiri na ki muhuko ukakura wi muye wiyitwo miena yothe wareti ni hutie mwiri no muhutie no ngoro matahutĩtie na tumia reke njuge ni matire itherũ power of a woman mutumia gitamburukia guoko gwake uguo guoko gwa mutumia kwe wĩra-inĩ maũndũ mangĩ marũgamaga very guoko kwa mutumia ni kũru ndirakora gutumaga mũndũ endia mũgũnda mutumia mutuma mũndũ endie broti na noyo tu tiga ũhunjia reke ngwĩre ithuĩ nĩtũtindaga tũkĩra andũ rwĩrutĩre giving his love rutorio kwenda atumia matieka uguo just one force either na mbere kana na thutha kana na mwena indo nĩ thiu
Ti master ndio rimira haria bara urugamie ngari kuhe lift ya rugama unje tenganga no aya matirugamagia ni we rugamaga madam do you mind a lift ni kiundu mane irwo ni ngai mahuragirwo honi pipi ginya weke hiurie te ndarenda at the end of the day mutu cio kuhurage honi no agakaya yo kura muthenya akauga no agatahwo no akauga hoi maito drokathi no agakaya na tondu the most wrong thing or awful thing ni kuga moko-ini ma parasites thini wa discussion ino ri tondu it's very big ni gwenda gukumenyithia when you become parasites kwi ciana ciaku your children becomes poor because what I believe is fathers should make sons itigo tutingihota thaa ici at this era ati Rogers baba wa muthoni ati nginya thaa ici ndare kuraita ngi jamai etereire ruracio athoni etereire athoni aria magoka muthuri ukuona ruo ati pio wetereire athoni ndukigura mabati no guragere mweri mwe niguo kumukianirira nginya ngombo na andu nari akiguragere mweri mwe Etiguo maundu mothe uria kwa Dr. Mabati Dr. Omega maundu mothe ni mari solution nikio nganya ngai atuheire andu takarangu na by the way ni aranjirite kana no gwitikira atuikira ni mate waku ni arandumite ntugukiaria we na ndama nake ti horo uragia rwa thirikari na DP kuguo the no musofu muri atatu ni karangu uranjiri ni murugamo wakwa na arandumata muthuri kana no witikira tuikira ni mate waku ndama muhe finance wewe kinyamu karago aranimeti ni aragwetere kalisti uguo ndio aragwetere listi nginya kigoci ya garatu okay mena eno ne gugwera ya gathirikari ni yumwe kuru na ndama ina tonda kindu ni yuri mutorore riu ni yumwe na thirikari karago mutorore karago gwata korwa mamundu na rero kwenda mari ndu utigetarairie kingi riu ri karago ri undu ucio aingirire agikari ni windu kana gwika kana undu ucio bakato problem waguteithia aya if one person no hota kuto mundu mumurwaru amuteithie na ateme we orute no ngiarute ri this means brain ya mundu uyu ri ni amihũthĩrĩte wega ucio kore hindi yo kwi mundu etereire muiritu stand for anene ahike ukiuracirio nigetha wake kanyumba kaibati for real atiru mundu no ikareheterire tawa kiruba ahike Rogers turehe matangi uno tutakike hotokwana matangi ithui sasa how ni hando being a parasite on your children atikinya ndurarora mwana ta mwana ora murora ta object for sale toy iginya tumia ingi matumaga ciana cio tonyimagiri-ini githeti kwaria turaria na githu tutire andu agima ukikigwa mamu anyu agikuria tondu na mbia uthonika kore akajira ndu mbia kai koi mundu mukaraga mbia kwa mundu mukora araganja ugu niki arakwira kwa mundu mukora aranja nginya meruraya auga ni ngoinuka guku kwagire wira mundu mukari aga wira ona wira watumio kwa wa mathaa mothe uni atigorero na ni nyukura kwira tindaumire kwa muthungura nyandikite atakiro nginya akoro no muthungu wagitwa ndongiruta wewe mutumia ira mutumia uri wararanja nyukwa kwira atia urure wineane mitambo ne acoka thengio era kwira riu urure wineane ni atuika predator ni parasite riu umuthenya na ndiraria nginya ohoro wa aciari muciari pio no na gutwikire thina wona thimu ya baba wanyu kahura ngoro tondu ni thina ndwende ndaumira ha kambi ndumire igana ria ngurwe ugaikia tuma 50 cia kuhiria ugaikia akorwa kaigana ni kanyi hongerera ringi ko 250 ugaikia rucio maitu we mwega wendaga riri twina thuri handu kengurire iri ugaikia ndiwe iri yuma bia cigana yuma gate magana mana tondu meri ugaikia 4 muthenya uyu ungi akamenya boyfriend yaku akoya na baginya boyfriend mamu anyu hauragire boyfriend we gathemba muhana atia muiretu ne mwaritie niki uroria riu ni urandirikana ni nyina wa muthoni
kuna muthoni wake ukanyia mukuru mami kwero atia ngokweraga irio ngoko itire na irio na nginya ndakui niko tukira mohitukire mumete othoni kondo mukimugeithio tumarone mami kana mathiko tware mathiko mukigeithania une mami tu na makoragwo haraka parasite cio kwa ya namba ukarigo nginya namba ya muthuri waku ya boyfriend ti muthuri boyfriend oireri ona koraga riu na gathemba ni ukurehagira ngeithi cia baba cia mamu wanyu maradia nginya gukira mukuru ni akugeithio kamuria mukuru riku mamu wanyu ona kanyongana nyuma na kahona noko ndake muikarie mugatoe ekwendaga tu ngiumona wanu siaki njira ngahemburi yankera harwo roharo rwa mburi na boyfriend yaku irokanira for real keito cirage ona na mukinjira ati ndiri mutwe mwega ri kweri no murimu hano kurara kiri murwaru parasite kweri kiri murwaru waikaranga kwe mucio ngegwa reke ngure city master ugayanwo ni andu acio othe ukire kiri tukona sister ya muthoni nake sasa we kaga muno goire my sister, we appreciate you so much. Ta mwana ukiri nyumba kumuria nyumba ni kihitigo horo thukuru he tukuri tora go bane nyumba kumuria kihito ikiana rwathirire no athie cingine gwethagirira urakamune ka family kagima gokumemwe haha irigite ucio tata wanyu uria manarest tondu gutiaga tata wa mundu very manarest uratheka muno uhuragira boyfriend ciothe na mahurira kamuria ni okay mwana wanyina na muthoni niwe munini wako ni ndimarerete ukimenyerere muno tondu akigithite my sister ko mwega na no korere ngena ni akihutahutage indo itari njaga muci ucio no gwa my sister ndikikwehenia ni mahutagia indo ici kamuria hiriku gutuika ni mathia he kundu matonyaga ku Direke kwera tuanana nikiriu shaitani ashindwe na Mungu. Shaitani ashindwe. Arenda gukama. Beni na kwenda akina mathukagiri mwana wa mwaru wanyu kwa kathuke kihiko giake. Mathukagiri manti. Ti andu angi. Ona guthia na guthia kugucia njana kure ne arogina ni magira kamithaika. Ona ugwa hana wakiruba tiguo. Tiguo hana. Ona reke ndugwire undu ungi ni uyu na ti wa Rogers akaruta pasizio ni reke ti wake kirubaitu ni ndakora my brother kirubaitu ndari mwana mwe ni maheni isi tianagirwo nditata we ujitikire ndakwira okay tuonake akori uri atakiriwe mukuru ni kambari ria na kuri okay tuonake ni nani wetiwe mukuru gukina na cia ningi mbere kuhinde nyina orite nonekaga kwa Giriama ona githikiri accent yake ya Gikuyu ni ukuigua ni oraga yani mundu ina ngoma kirundo kigito na rori yani ethete uira na aga support nyina oracokira gicoka nake twakiaria muhiru kwa kiugo uyu wimenyerere mundu uyu ugacoka we ukiuma ura hurira mundu thimu ndaroya urigagwo niki aherwo kwa nyucio nerwo ni mundu wanyu imagine what a shame. Ithi turamonire na ngari aneanire cowe kwa ngoma cowe ya kuo guo ndanire meri eno atari ngari parasites na ithi kwahagirira parasites ikira thini wa condition yo no ujiguire kana uthikiririe mutarani ungi kana uigue muhunjia akuohare kuri roho ucio wa parasites tondu matikwehagirira unaragaria kweheria mundu ucio ndangera na ni maheraga muno akuhitiria nigetha ndakehere I'm sorry ta 50 urona njikite uringi tarwe bunda ire ya baramu urire ngukuaga urona njikite uringi ndaria ringi tarwe bunda iyo ukamurekera rucio ingi agacoka na parasites needaga an external force kuma na nja either deliverance kana decide na ngoro no decide ndoya ndoro wao ni ndarega ona baba ndiaga thimo yake maita mere mweri deda ona mami ni tuiguanire thina ukorogwo wiki ni nditumaga indo icio ona my sister ona my brother ona my uncle ona my kaige mundu wanyu kwanyu waku mundu wanyu ka gwaku ni ahuruke araririria thie gwaku ti kwao asa gukira ciari mainukanagia nawe na muthenya wa hiki mwatinde wa hiki kia Burodi kwa Wandere kwa Wanda Joy mucoka ngari ukiinuka ni muhiki mugakorate ku aciari makinyire tene ni hindi wa hika
Una ndoro kinyo rarora kana nyamu ino wake ya ina rethiti. Ndoro ati mwana kinya box one kana kira dake neo ri. Ni kena rethiti. Nyobeno ni plasta kana iko dirisha. Meko. Na nimeko nina wiki. Riu mare mundu mara mwagirire gwika ni kumba kuhehana muhehana. Mukoreo. Tiga. Mukoreo. Mukoro ucio ni kiareka ku. With all due respect. Mukoro ucio ri. Na guthikiririo nginya mutigire ni akomana ikarite on chichi. Arabu mwathi tora mukaigwa ni anyihia bori wa TV. Anyihia view. Athikiririo. Na anyihia TV view na athikiriria arona no theri tu. Egitini. Ati nyumba nene mundu raikania. Mundu kuikania na kona nyumba nene. Nyumba icio ni cia thuri. Cio no ni athuri rita. Thutha ko nyamara. Kono kanyumba kanini. Mukoro ya. Toka kindu ka utigira mwana wa waithira wa nyura wa kuire. Nego gutigira Johnny. Aikarage hanini to your sister ni agikura. Johnny ucio nake tuko kuwega mariboti. Kiraga cowe. Urabera ni maragurire giti kingi. Tuko ri hau ni Parasite. Dana inoka. Atigire ko ona ta mararo wa ona ta tu haro guku. Ona ira muthoni ndanoka. Ona dire ndinari asoso. Niki nita marahingicana. Yani gaconi kau gatigitwo ko. Gasuko. Gako ripoti na kakara ripoti ngira. Parasite kangi. Nini njiraga ndona Biblia ni yugite uguo. Ukikahikania ndugathi bara mwaka wa mbere. Yes. Ndukaye gukutige mutumia ndigwa na rukenge kana ona atari. Yes. Mundu ndeke guthi bara. Mwaka omwe kakwa nyumba. Mumenyane na mundu ucio. Mumenyane nake. Yes. Mumenyane kungoroterwo. Yedi gini mundu ngorotaka. Da droy bere. Ni ukuigwa ri utiro ndungiurika. Tondu no ndungihota na anjiririe rita. Ngikarite aji. Wabera ni gukena na utio comfortable. No ngorote. Ndio igora tuli mangorotaga piu. Kenda tomanda go Stacy akamaka. Na go gona adora akahuka. Ni kuri tu. No kuona muthuri kwaja ni mekenaga muno mena tutu nini. Bali tuita maitu. Shoka kaigwa muchamani wa broti kweta no hau. Ado broti othe jo kaigwa mauga. Members etowire broti no ndiko igongurwe. Nyomba namba kenda kwingurwe. Kaigwa tigurwe ne muthe. Tigurwe ne muthe. Namba kenda kwingurwe. Todana ngora taka igwa kabuchora wa broti tene. Kaigwa muchamani yo roti va kenda ndothe. Teno karo gutiri gutira. Soni broti kakosa ndi nazara. Kaigwa kona. Ne twahitukirie guko gutiga ikara nyamu na namba kenda kwingurwe. Kaire tutsinga kwa ngurwe ne muthe. Kanyinoke. Tokoje tokwana. Tokwara nili. Adora Parasite tokehiga no nginya tuhunjie. Parasite ciekire mahali. Kire mahali? Kuma muciari tata shosho. Eni. Shosho neighbor. Boyfriend. Mutumia husband. Eni. Fagude kura no wane muiritu toyo. Igithuri ke igirira hau. Na kina indo. Ndaiguire mwakiuga ati agura Range Rover. Tari hende cia kire kora ma milioni 17. Ati ino ni agukua gatwana. Ndi cia ni twana twa mwari. Ndi. Rĩu twana gũtuoyo harĩa Nairobi University hau nja. Twekĩra kana kau rĩ ndũgakarĩri. Ĩkĩrwo music nini. Nayo. Kĩrakayo. Wahĩtũka ngara rĩ gaikie ritho. Wana karĩ oho. Ikũrũka banga-inĩ. Rora rĩngĩ. Ũngĩhĩtũka KU gatakomete rĩ kaige thĩ kandawa. Kau nĩ kandawa. Coka rĩ ũgĩre kau nĩ kandawa. Ndwagĩrĩirwo gũkuo nĩ Range Rover. Matakaya wĩiguage. Kagiro gakinyage kagonu urithio kuoya mwiri. Iyo ni Parasite. Iyo ni Parasite. Ni Parasite, no siento Parasite na mundu mutheni. Kinya itoka. Eni. Yendu matacoka gatani. Ni ndiĩtĩkĩtie ndereba yothe. Tiganie. Na no kimenya ndukirikana. Ale nyina Adrian. Wagithie gathine getwana ninge. Maitu.
Wewe ndio ukoma na wewe ukinywa dawa ndio ukiona toro. Ona thibitari ndungigonio tiendete rungikugonia ni moidu ngikoma. Tũrario ro watu na ũgetera. Baby top na hey. Atakanike. Areke ndo ara igoro. Andũ no marakinyandĩkĩra. Ona ndo marauga mũndũ ũcio nĩ mũtuire mwega mũno mũnini mũno. Nĩ Stacy. Nĩ Stacy. Kagetu kakeigua atire. Kaumagirio hau. Agetha kange. Parasite. Na marete twana tuitũ gũkũ. Maitũ matũthĩte. Gũthĩa. Rĩu na thĩna ũkagĩra rĩrĩ. Rĩu Biblia nĩ yugĩte ndũkanaguũrie nyũkwa nguo. Tũirĩtu tondũ nĩ kaguũrio nĩ ithe rĩ. Gũcoka gaikarange gatũngane na Haruvini. Ende gũkahikia na karatũra na mũbaba wao. Rĩu gũgũthiĩ atĩa? Ta imagine wewe mũciĩ wĩrĩtwo tena mũthĩ daddy ũrĩa maragia leo dad nataka kukula demu wangu mwenye nataka kuoa. Ũkaumĩrwo nĩ karĩa mũrakoragwo nako. Mokero noko na honesty is a guy ukarigwo gwĩka atĩa. Maitũ ũthiaga gũtarĩ kĩoro wathiĩ ũguo kahũra werũ. Aria nĩ kĩu kwa mũthigiti no haruka ngũrwe. Ũrĩgĩka atĩa? Inyuĩ mũtĩra we ndinetwo mũtikai ndinetwo maitũ nĩ mendete ngĩotwo mũno maranjĩta mũtikai nĩ makena mũno ũkĩhinyĩrĩrĩka koja Monica wa UK nĩ akenetio mũno nĩwe gũkorwo ũkĩhinyĩrĩrio. Imagine mena Martin Janet na Wandaro thĩinĩ nĩ makenete mũno na Karagita atĩ we wĩ maitũ theca nja Ngai maitũ nake arauga ũcio tũrĩ arika ũcio ti kana ĩno kambeni nĩ ekuona ruo mũno ndĩ ritho atĩ we ndũngĩkoma maũndũ marĩa me mũtwe na marũni ndũngĩkoma we we nĩ ũtuĩke ta niĩ na Putin ndũkomage mũthenya niĩ na Putin tũruta wĩra ũtukũ ndaumĩra ndĩrathiĩ toro nderetio nĩ anjũkĩrĩra na gĩciga kĩnene nderetio nĩ hakũhũra mũno nderetio nĩ ahũra kĩsiasa niĩ na Gachagua twĩ hamwe rĩu kuma ha Karen Hospital nao ngũrĩkie gũtirĩ hatĩrĩrĩ parasites rĩ nĩ cikenaga mũno rĩrĩa prayer yacio ĩ muoyo nĩgetha irie. Parasites are not responsible for anything. They want to wear, to rest, to eat. They are users. Nao nyamũ ĩrĩa mararĩa bore corona thakame no thũkũmĩre andũ anyu mĩaka yaku yothe no thũkũmĩre arata mĩaka yaku yothe ũkaga nginya kĩndũ ũngĩonania no wathũkũmĩire andũ anyu mami ũkĩro nginya wakĩre sisa yake ũkĩro kwĩkanaga kĩrĩa atĩa mwarĩ wa nyũkwa no ndahikire tũra kũmuciĩ ũmũrorage no gathomithia ciana cio sister ũkore mũthuri wa yo sister ndathiaga wĩra mũrore mũthuri wa yo sister kwa atĩ nĩ mũrĩ bia nĩtũkire mũrĩ eu ũmũrorage ũkaigĩrĩrwo ũkarigwo nĩ ndĩ wao kweli my god na wĩ ciana ciaku nginya ũgakinya handũ karama mwanyu ũkarigwo mande waku are you my mother nĩ ũrĩa ũthĩnire tondũ rĩrĩ wa mbere mami wanyu kũgĩa kana na kangĩ nĩ gĩkeno gĩake mena mũthuriwe tondũ ti kũhũrwo ahũragwo nĩguo aciare nĩ gũkena nĩ itua rĩao kuongerera twana niĩ ndĩrokĩra ha na gũtũthomithia niĩ ndĩrokĩra ha na kũmathomithia na kũmenya maica mao. Parents should give us our time. Ona gacathi wa thugwire rekei rĩu nyambe njake kĩoro nĩguo to hingo nginya gũthĩnia thoni wakirakira nyũmba nĩ yatũka na maragia na thoni direct na hĩndĩ tikũhika ndakora kabatani niĩ ngĩracĩti na ngaguraria when kwendwo tu ĩra kũnjora wĩ hamwe wĩ ndagĩtarĩ ndakora ndathi na ikuru tũthiĩ twĩrane tũtige ngari mwa twaingĩra ngũingĩrie gwitũ kũkĩra nĩguo kwandoroka thĩ kuma hau andũ aitũ othe moe namba ndĩna igongona nĩ ũgoka kũnyinĩra nĩ ũgeka atĩa nĩ ũgeka ũũ tarĩu nona ũguo thaa ici wĩna arata aingĩ haha thimũ-inĩ ũngĩtiga wĩra kameme ũtige wĩra gũkũ tu tondũ niĩ ndanagĩtiga mawĩra ma media na nĩ ndutĩte mĩaka mĩingĩ thimũ ndĩingĩraga no ũtwarĩre bundi kũmwĩra ndĩrarehe incoming calls ndĩrarehe anga yathũkire nĩ gũtirĩ mũndũ ũrahũra atarakĩgeithio ndũrĩ kĩndũ ũramũtangathĩra atakĩrĩ na rĩtwa ũhoro waku wathire rĩu
Uthiaga uguo. My God. And go when you have time yako yaka, do it. Todo adocio na makwendete. Dikwenda kuga uguo no muthenya umwe ni ukarigwo mathire ku. They will be alive na makomathite he mundu ungi. Because they can shift their royalty in a minute. Provided nyamwere maranywa thakame iri ona thakame. Oh God. Now, what happens to when parasite? When the prey dies, where does the predator go? Oyo ranyua goda thakame ni akua. Ni akua. Parasite ici thuya ici atataya afafaya arataya amamiaya athuria atumia boyfriend ino aya othe ri mathire ku. Kiu kiuria nikio ngajia nakio. Tuesday. Njitekeria riu njoke thutha. Njere aciari ni wega kurathima ciana ikiumagara. Tondu ona angimeciragia ni kunana ti ananu. Taru githe ndoko njatha hingi ukerwo ndirokira. Na ndarega gukira mukerana na seneta murire. Amazo ni maundu ma nyumba. Koyanire maina njenga. We no watongoretie kiriro. Koyanire maina njenga gugithambia ndeto cia family kuku kameme-ini. Njuge atiriri. Tukirira ko hana maina njenga biu hana MK. At least mutha. Hana mutha. Mukirira. Mwarira ari. Ndeto no kasho. Sweet master akirira. Agora matuine. Gutire mundu utarerire. Na ndauriro thimu nginya andu agitire ndona thimu ciao. We no wahetia muno. Totire tuona maithori ma mwana ucio. Riu ri. Haria ndamenyeire riu ndina bara nawe ri. Ndambire ngira Ngai. Tanjethera njira iria ngugerera. Nigetha ndihonokie ruini ruru. Mwathani akinjira murekere. Ngikurekera. Akire wandakaretie. Akire waragatagwo kasho. Ndakurakarĩtie. Akire we. No agire kurekera. No neni ndabati gukurekera. Oh basi kindekere. Nikuhitania ndikike tumanye ni tari ni. Njagiriire. Sweet master hau. Akire waraire gukira. Ukirira. Sweet master ndona hau tari ni njagire kwa. Bano wagiro no gutuherera. Kenda no hia wako. Ni hia wako. Ndaubura. No ni twaririre. Ni mwarĩrire wa kurira. Twirazanete. Arire kuma roiro. Horo cio wikaine wega kira handu nginya bico muthene anjirire andu aingi nginya akori no ikori karwe nginya ucio andu angi aborithi mutumia tongo ngira handi su traffic we no wahetia muno tutire tuona maithori ma mwana ucio ekio muthe ndokire tene Dainya ne kwandikite preparing for landing. Don't kuwa na chemistry ugo. Kwandikire tare muno. Ninyonire message. Kwandikire na 34. Ati ndakura taking off. Preparing for take off. Na riu ne kugeria gucokia hare. Mutingeria na mundu. Ndagwetigira. No nginya ingiuga. Inde muhonoku. Riu ri. Amen. Ngwenda kuga u. Yes. Ngwirire nyondo. Ni ire kirathimo ndagwetete ugo ndoro maranjira tugatutigota gwetete party. Yes. Muthuri ucio no nyende thomere master. Yes. Thomera Genesis chapter number kuigana kuni chapter number 49 verse number 12. Yes, number 12. Na wajira verse number 25. Good. Hau haje. Na ndagika 58. Wakenya, asanti kwa kuwa nasi kwa miaka 24. Safaricom, tunasherehekea kwa kusema asanti na super deals for today. Safaricom ni maragucokeria mbeca cia transaction fee iria wahuthira gutuma mbeca thiini wa M-Pesa hario transaction ya mbere umuthi. Asante kwa miaka 24. Thank you. Genesis. Yes, kiambiriria 49 verse 12. Hau ne gukenia muno big top muno. Yes. No hau ugutubunyikite gicunje kia 94 na 4. Ni mukundufetie muno. Decimal 70. Na wa mobira isi athikiriria. Mojote nao. Ndirakwira andu aya reke ngwi. Andu aya ni akene. Ni makenaga muno ngiotwo. Ndina maukenera muno nginya muthigari ngwita Kamau account. Haria ndiraguthwo. Igue. Na mutumia wa James. Ati citabrukie bio koja jesi heane. Ngiriria ngara kwa mwana waku. Koja citabrukie heane. Simon witagwo Simon kaita wa kuria miharati riu hau na nini ngutinia hau hariririe hau ni hego trade Brandon wakaraja kauga oi man ni mwatinde koguo Brandon hikania
hikanie tiga gututhumbura riu ri ibuku riu ngwenda tuthome gutirana Genesis na ringikene ona haria ndakiotwo hahone Genesis 49 muhari wa 12 ukauga atiriri maitho make magatunihagio ni ndibei namo magego make meruhagio ni iria ni wigua horo wa dentoform iria icio ni irathimo Daudi atigaire ario ake na arathimirio mundu kivyake no igwa omwe amwathiriria ki ati maitho maku maritunehaga ni ndibei ndibei means you are certified okay ndibei ri gutire ko ndibei itumaga andu makene it makes merry koguo ni undu wothe uri gukenagia ugakuria ni uri tura nginya ukarira riu toguo uthekete muthi ukarira ugatuniha maitho amen ne satisfaction na comfort that you are in merry I'm happy. That wine mix. Ndiratheka ngarira. That is it. Yes. Ndiraturwo na ko hendo haratura ndi murimo wa njabo. Itondu ndakuri miaka uri rathie ndu no mathia magitindikagwo. Riu taru ithu kukiria 50. Ndaga hando haratura. Na ndirerire athuri. Riu gutiri guthurania ndawa. Aca. Oheria mundu na ohe ndawa iyo. Wakora mundu akinya murehe igiri. Tondu rati ndukiuria ne yake nake. Ona tagukinyuaga akue. Muhoe. Unywe ndawa. Riu ri. No me Ngai na kitondu wa tha ciake. He gives a person glory ya kukura gracefully okay without much stress without being a parasite to anyone na Ngai akuhonoke from being a prey to the predators mundu kana no kana ni ki yetwikire parasite hariwe you should let it go in any way twathi kokore kinya muno Tuesday topic you know some people will be so much worried very concerned na meshoki mundu arore ni hagwathireirio hathara uthiete akimatete unini wao na watu unini waku na mundu tari na wira nawe na mundu tari na life nawe na ndakugweteire haha mundu no yigirira maica-ini maku akirumba ndagagutwara kwao ndagakuraciria ndagakuhikia ndakenda uciare ndakenda gukuna na mundu ndagakua na ndarakua parasite kuaga no ukunuha itahoro ndawa ndingikua no gukunuha the same case I told you if you find a person who is so busy in the bed be very careful mundu busy in the bed na rimwe mukamenyaga ni hari utiganu wa maundu tondu no hoke gynecologist amutare o na akimutara oke auge o hoke muhunjio giti giki auge o maundu maturaga uguo mundu ndaga guthimana kira gikwiragwo kana ni hori tondu tuone mundu ke hamutara ni hau igwa mutumia ndagirirwo gwikatira ndagirirwo gwithamba ndagirirwo na ke gynecologist kai wagirirwo gwithamba umutara ni oke auge na muhunjio ke kwire no enda Jesu. Look, no way, no good to at the mood very busy in bed. Very busy in bed. Be very careful. Why are you busy in bed? Kotare na biru. Kikitumike wote kinya mudu otura kona maguru kinya twara te ado taratura tondu mudu mwe mnake agaragari tiu kinya mudu kinya mutu iki ka hurido de tai ige kuru mana ne muigire ne musuri ado. Why all this? Ne torare ho. Na ndugu mazena maikihire kinya gutire irio. Thukuru mwana ndare thukuru na mama rent ko ko mure kirogo ni kwene tikurihe ginya radiro ndiko yakuria niki tondu you are killing me oh kill me now radiro ndika gutha we sweet melon izogote sweet master orenda kuragira goko mundu na ndoreta nyumba na akiororaga nigera no kunjuraga akiuga Jehovah is my shepherd and shall never want Jehovah no murithi wa kwade He mambo yote na hujalipa nyumba thimu ndiri kiriti gutire mai. How did you get all the time? How on earth? Who does that for you? No, hata mimi nakuwa na mshangao. Tuinuke bisho. Nani kavage hana maina aje gari. Afanye. Nikiajuge. Kana maina wakamanda. Maina wakamanda mheshimiwa na kenda hitho. Tukana mheshimiwa kaudu. Akauga. Mundu ngihitha ndu nake no koimburi ara kenyita kana kinyita cio no mahithe angindo kamere matha maitu ni mathira to Genesis toma ha mwisho Kethome 25 hau turikie review ndakinya hau mundu genyiki ati owe Ngai wa thoguo uri ugaguteithia we wakirumba na muthikiriria wakwa ninge we mwene hinya wothe uri ugakurathima na irathimo ciumite iguru matu-ini thikiriria irathimo ciu ndiraga wakirumba
no ibuku-inĩ rĩrĩa rĩaku no kana memory yaku ya mũtwe nĩnyonaga ĩnene mũno ũcĩbu to nĩyo ũkandirikania atĩ Ngai agakũrathima 1 na irathimo iria ciumaga igũrũ matu-inĩ ĩyo nĩ mbura na ime nĩagakũhe ũkaigua irathimo cia igũrũ matu-inĩ nĩ mbura na kĩmera ũguo ndũkaga magetha ũguo ndũgakorwo na ng'aragu. That is the meaning. Tũthiĩ ona irathimo cia kundu kuria kuriku muhuro wario icio nĩ kuria maguta menjagwo na thahabu na indo iria wendete mene indo icio ciumaga na thĩ iria iciaragwo nĩ tĩri nĩagakũhe. Ona irathimo cia nyondo thikĩrĩria hau na kĩrathimo kĩa nyondo nĩagakũhe. Ũmenye nyondo nĩ maũndũ merĩ. Nyondo nĩ kuga nĩ ũkongithia koguo gũtirĩ kwaga mwana. Namba 2 akorwo nĩ mũndũrũme ndakaga nyondo ciongagwo nĩ mwana wake. Kĩrathimo kĩa nyondo nĩ kuga nĩakagĩa mũtumia na nĩagagũikarĩrĩra nĩagakahorera na no agaciara. Ũguo ũrathimĩirwo nyondo kũrĩ andũ matarĩ kĩrathimo kĩa nyondo ona nginya ngĩgeria kũhũthĩra mbia gũtirĩ mũhiki ũngĩmwenda tondũ ti mũrathimĩre nyamũ ici itikaraga onacio ũguo atĩ nyondo na itikũharie kĩcio nĩ ndathime na ci gwaku nĩ ndũrĩ mũharu na ci gwaku mwaka no ngĩ na ci gwaku na ndũrĩ mũthĩnu na nĩ ũrona ciana wegatha Ngai. Kũrĩ arũme me haha no ngĩũria me gũkũ studio mahũthagĩra nginya mbia ciao na citiĩtĩkĩre nginya ũgaikagĩria mbeca rungu he mũhiki ũyũ nĩ mũhiki ũranaika ũyũ nĩ mũrata waku rĩu mũno ũrĩa tondũ ndũramenya ũroretie mbia kũna koja kĩbaũ ona thikũ mũno ngĩrete bote nĩ maraigua guoko gũkagera rungu ũgĩthiĩ kũhutia handũ hahutia kĩero kĩa mũhiki ũkahutia gĩa sweet master na kagaikũrũkia guoko akoya mbaũni ĩrĩa ũrĩmenya ti mũhiki oire mũkĩirwo kakora Ngai mũthuri harĩa wanduta kamũrĩa nĩkĩ enda kũruta ai kabaũ kau nengerita kĩma kĩndũ kamwe tondũ nĩ woire ng'ombe ĩno karĩ woire karĩ neire ng'ombe tigithĩ tũndũ ũcio ndarĩ na thĩna nĩ kĩrathimo kĩa nyondo ndũrĩ. Amen. Na kĩa kĩngĩ kemwe ona irathimo cia nyondo ona cia nda igua kĩrathimo kĩa nyondo na kĩa nda nda nĩ maũndũ merĩ. Henda ya irio ndũkaga gwĩkĩra irio na henda ya gũciara. Ngai ndakakũima mũtumia ũraciara Ngai ndagakũima irio cia gwĩkĩra nda nyondo cia kuongithia mwana ndũkaga nyondo cia kuongithia na nda ya gũkua mwana. That's all. Amen. Kumania hau wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo wendani wa Ngai na wega wa Roho Mũtheru ũroikana ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Amen. God bless you. Thank you. No njoyanĩirwo haha tondũ hiana ta ndĩ